wake. Adui aliitisha anisi agasi yake tena, anipepete na mangano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Mimi sitokufa, sitozimia, haleluya, nitasimama kwa wema wake. Sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema, ona, nimelipa gharama yake. Haleluya. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema, Baba, ona, nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Hata shetani ajaribu, sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Adui alinizika akasema nimeisha, sitoonekana tena kamwe, nimeisha kabisa. Yesu alipofika akaniita, akanipa uhai wake. Adui alinizika akatangaza nimekufa, sitoonekana tena kamwe. Yesu alipofika akasema toka, akanipa uhai wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Shetani alete vita, sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Yesu ni mwema, sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Yesu ameshinda, sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Sitakufa, sitozimia, nitasimama. etagwo Iditho Irimo aroro etagwo nitasimama arwankinya ndagĩka 32 thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Halo
Karibu sana tukorwo tugicwacwa twi hamwe twambiririe riu nginya ciahande wega muda wa thaa imwe hwaini. Umuthi ni muthenya wa aramithi yake mutugo ikoragwo iri ya kwaririria maundu megi ugima wa mwiri na ndu wa gitumi kiu tugithiathia turikorwo twina ndagitari witagwo Kinuthia wa Njenga aliuma matura-ini ma Rwaka St Peter and Dan Hospital kuria gwitagwo Rwaka hindi wari kinya guku gukorwo gwa kinya 11 hwaini. Koguo mbere no twambe tukunyite ugeni atucoke tukwirire ndereti njegama cihutainie na ugima wa mwiri. Mbere no you're welcome. 2299 hau tukuna ndomereri ciaku cia SMS hajugo na Irimu official hau ni hakwa kiumbe ha mundu gwitoka rwimbo ni gatagati ga kuria tugukorwo tugikuona wathigiriria live ugutukora ha Inooro FM thini wa mutambo wa Facebook oho athini wa kindu gigwitwo YouTube anombere no igua we munyite ugeni tucwacwe twi hamwe. Ni njitagwo Njuguna wa Irimu, njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Hello tugeithania ngeithi cia GTBT one hu ugiririkana iriku ngeithi cia GTBT ngeithi cia GTBT thai aya jore gogoyo Zai na mathufeni icio ni cia gogoyo na wanyua icio ni cia gogoyo ane hu cia TBT ni ta ici twageithanagia atiri ukigeithia twiretu ukagathwa kaia kairitu no gagathwa ruhi wona gakurora na kauge ni gaguthi gugucuka ri ukamenya wi macakani wona gakurora uri Udawe waku hakuhiriria one hu ija ni jeri ngeithi ya hindi yo ona sasa no cia tene sasa icio ni ngeithi ti cia tene muno no iri kuo no ciari kuo right ona mambo ona vipi vopo na vopo riu icio mukite mugithukagia Thiri wa mwiri wa njiraga atiriri ko ciageithanagio vupu nayo gacokia rubono tu ndio niguo muturia hakaga ndai thini wa keri aja iria ciari ameranaga vupu nayo gacokia rubono tu ndio ari muhonoku kuri chari cia honokete tene no riu Jeff Muga na nganga ona Samu nyona atari wa hindi yo Samu kwanza umenye ni ari atuike mufadha ari atuike fadha Samu hau avona no atuike ona riu he fadha he maguranaga fadha ale maguranaga metagwo riu ndu mehia ma Samu tokiria tokugurana gati yake tumehia tuki riu ni kare yangite mahaki ya tukaje guku mundu njui riu wahonokire tene ri andu mahonokire tene ri nganga na muga acio ni mahonokete tene riu hari kanda nona kanda icio cia honokete tene iria ikoragwo iri evangelist mukihena story kirathi muri form 2 inyu mukigora murari kuhita hiki gathumbiri mugiariria ati uria kesha muratengeretio na banga mani ni honi cia mwena uria murite na hiki acio ajefu mugana nganga story ikoragwo iriri uria roho araikurukire na pastor aramenya kundu kuu kwina mundu wa masonic arauga andu mahoe biu ati nginya iguru rihinguke iguru riarie riu hari kanda icio ikaraga uri riu ndu ona ono andu riu twathia kesha they are only human ndiete kesha ri riu ti mutaracunga ikiro yukire hoithie no yari ona matorotoro riu ikiariria Ngai ri ni aumaga mieu
Harege gaturume kahuthiga tuoka mbere yaku Ngai. Twenyetie muno tarata yogi muthamaki mwega gaturume kahuthiga tutingiriganirwo ni ucokeria ngatho. Awenya atiriri agire muhunjia ugite atiriri maikoroboni iri ingi matikirigaini ara ni wera we agire atiriri ngoma ya meo icindwe na ngoma ni iguaga ona mwana kiucio na umire meo ringi kana ta icio ithuraga cigwe ndiu kana kwa nyinu gwakoragwo riri chari cieho mweragwo muhane tacio ukigwa atiriri Ngai muremagwo kuhana Kamau niki Kamau ekaga Kamau ri aumire haya weri na Kamau ri mume thukuru hamwe mukinye mucie we urie uthie mibira Kamau arie ambiririe kuhariria sapa atue mahuti ageke ati ukigwa tu maundu twetu ndacemania nake akuite mahuti nena kafuyu ka maguta matawa athie kambi noka bio gitumwo kambi no ukire kwinduma uriuka kwinduma riu ri charicio cithura kugwa riu hene ngitweragwo muhiano wayo ya gwitu itekugweta giikaro-ini giki ona twatemetwo nayo riu twego tuhane tayo na bado ni ari nora noru no kaudu chari inora noraga kidogo kanyatha kayo ri hari undu gathia araji hari twatu ikihura bodi ikiri ari akimira ati swalo Ejuri tu tukona kafulana tutunguhaga gatungu na gatikoga gitongoria no gatirigagia mwathi bulikire tikaigio gikona gagititimuka kuu na ihiiria ingi aca nikaikara gathikero ri gagaikara kario gaikiandu na mugitheka na hinya ri ko gatithe kururukaga gatheka takaigua thoni gatheka takarama kamaka riu gachari kaure agikura gakiendagwo ni andu na Ngai heuri tugiye ukigia na harambe gwitu itura-ini riu match later riu ri ngithie haria mbere ngiheo riu njarie agatia ngeithia andu agatia na ngirehe mucango ito ni harambe gukire niwe kigithie na mbeca iria ndai nacio ndathie ri ngira andu aria tuokite na watirito nderite arata akwa ati tugathie mundu ari harambe arata akwa aria mokire manjikiririe moke mambe mekire mbeca handu haha mekire mbeca haha mwanjikiririe ri na ni njoke njike atia njikire ciakwa nigetha tukineane tuheo ithabu agate agioka ngigua atiriri Thierry ndigua kuria andu-ini no ndiahota ku identify no ito ndigua ni kurari ona andu angi no mararia no riu ena mugambo ura stand out to wiga iguru Thierry ona ndire guku giona okiro ona kurugama ni muhonoki uria oka nginya hau bereri ugo kiro gwe thinikiririe gatagato ni itura ugutie mundu wa mutindanira andu ni mamwe anyway oko ugo nginya hau bereri ndaraihiririo gakero ri akauga atiriri ogokia ngeithanie ona charicio ya gwari igwa guturukia nake mundu urari uria wiragwo mui huwa mwema hari kandengi na by the way muthe ni mutungatiri no ari muru man arwaga
kirabu ari mubara ndi kunia muthuri ucio ri murata wakwa muno ari murui kai ndathire uhiki ungigwa reception ri mane we kuhoithia anyite andu geni na hoithie kai ni ndi kubu hikine ngiona no umira mani kwaria okay gothiu gatiri karagira fi udalera tuika sawa ngimenya ngai uyu moya ngai mana no agutuhuka uyu no akurumana magai mane we maheire akioya microphone ndigwa mwathani agoshwo Bwana asifiwe Bwana asifiwe tena amin ndina gikeno hwaini wa umuthi ni tondu ngai niekite muthenya uyu turatanyite ngai ni agukinyanirie gwenda kwa bank kwe mweke undu munyite ugeni ngiuria niwe uraria kani ungi ni mui akiwa mwema haria ndamakeire ri niko igwa atiriri nie ngirio wa itura riri ni munjui no nie ngiri muira wa Kristo ati ni ahonokanagia ngeciria etuite wega ni undu wa uhiki uriku aiya uhiki ugithira rucio kwari na ga crusade akiumira tene ati ndenda twite muheani wa kiugo muthenya wa umuthi nigetha agitwirire uria iguru rirauga ngiona yaumira akihunjia wega yuga he mui huwa mwema warigairie na kahito crusade ni kaumite ahunja nuko turigairie nako akiuga atere mama crusade ni mawana muno no customer cia kwa maroya kedagia kirabu ore aranyuaga hao muthenya ona njohi ria nyua ndirarehe tuneane mbeca tondu irikuo aicio nĩ cia kuma gwa changamkia Krisi nigetha tukorwo tugigukinyiria mbeca ciaku iria tukubangĩire o tabarĩra ĩrĩ na mbeca iria tugukorwo tugigukinyiria kwambĩrĩria ciringi 10,000 50,000 100,000 nginya ciringi milioni 1 iria turakorwo tukineana hĩndĩ ya tabarĩra ya kuhagaria nikio ndĩragĩkwĩra atĩ rĩu utege matutambawa nigetha nguhohoro ndĩrenda gukuhohoro woria mbeca ici igugukinyira niki kiratuma tukunengererie mbeca ni gutuika atiriri hihi ni umenyete tabarĩra citu hihi ni umenyete amemerekia aitu hihi athomi aitu a mohoro tungikwira utwire eri no umamenye na tabarĩra citu wona twakuria ciuria icio nawe wacokia ni turakuhe pointi icio igakuhotithia gukuhĩrĩria kana kwambatĩria mweke waku wa gukorwo ugitirwo mbeca ici riu ndirenda uthikiririe wega uria ugukorwo ukiamukira ciuria ici mutu tikwenda unoge ugiuka guku tugugutumira ciuria uri o hau uri oya thimu yaku nigetha tunyitane nawe chukua simu na ni thimu muthemba wothe kana ino ya gicicio kinene kana ino engi we mioe hura *236*2# nigucokera na gutwarithie kahora *236*2# ate *236*2# ni ugutumirwo ciuria nawe ucokie ciuria icio wona wacokia ni ukuheo point icio nicio irakuhotithia ukorwo ugitirwo mbeca ndugagitikire gutigwo na thutha hindi ria andu aria angi maretirwo mbeca na ikire guku nawe ukirio muthikiriria uguo ndukareke utuike ati riu ni watigwo nja hindi ria mbeca iragayanwo hura *236*2# *236*2# nigetha tukorwo tugikunengereria mbeca ciaku kuma gwa changamkia Krisi. Oh yeah. Macio mothe magithie na mbere ungikorwo rutaga wira na honge cia thirikari ndukae gwitikira kugia na stress hindi ingi wanthigiriria maundu megie bithi na gatagati ka mahuthiro mangi maingi maria twina mo mwaka uyu mweru ani tondu kwa my mobi turakwira unakuwa sorted riu January nirikitie kuingira ng'aragu nene mabataro na mone maingĩ na makiria
kiriganiro nĩ maũndũ ma gũkomba mbeca ũgatuĩka atĩ no weterere makĩria ma nginyagia kiumia kĩgima oguo tanyaga atĩ no gakorwo ũkĩamũkĩra mbeca iria ũkombete nĩkĩ nĩ tondũ kwa MyMobi ũrakomberwo instantly mũthenya ũtukũ weekend holiday kũrĩ thigũkũ gũtarĩ kwĩ mambura gũtarĩ ndũrĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũtakomberwo mbeca ciaku kwa MyMobi. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu hihinya thimũ-inĩ yaku *531# wamũkĩre ngombo ciaku kwa MyMobi kwĩyandĩkithia nĩ rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu na toguo wika warĩkia kwĩyandĩkithia ũkambĩrĩria gũkomba mara moja ũrakomberwo ũkombĩrĩria ciringi 1000 nginya 20 arĩrĩ ikomba rĩaku rĩa mbere mbeca icio no ũcoke ũcirehe o kahora ona kana ũrengwo thĩinĩ wa payslip ya mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Kihinya thimũ-inĩ yaku *531# wambĩrĩria gũkomba kuma kwa MyMobi. MyMobi nĩ quick cash bila drama kwa MyMobi sorted. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Showa Round 1. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Tikumenya nyemenyete gutora.
ndingihota itari nawe turananie kinya rĩrĩa thĩ gakũnjwo eta Mary Lincoln arorwetagwo kinya rĩrĩa thĩ gakũnjwo. Thĩ gũkũnjwo nĩ kuga atĩa? Rĩu tie kĩeherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Ũguo nĩ atĩa? Thĩ nĩ gakũnjwo yeherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Thĩ ĩrĩkũ? No tũrĩ this physical world. Niĩ kũnjwo ta carpet. No ũrĩa nyina irimũ kũnja carpet yo gathi kũribaribĩra nja. Rĩu nĩguo thĩ gakũnjwo. Yakũnjwo rĩ arĩa aganu mathi maribaribĩrwo nja na ithuĩ rĩu tũthi kwa Ngai andũ arĩa ega. Ĩgakũnjwo kũrĩ wĩtĩkio wa aũ ithuothe ana ti wĩtĩkio nĩ ta wĩtĩkio ũrĩa subscribe ĩte nĩ tũtakĩra handũ tũgakũnjwo. Rĩu yo gakũnjwo teo harĩa nja no nyina irimũ kagona kahato na kahato kwanja we no kwega kũnjwo wĩ hau rĩrĩ nona gatagatĩ gakwa kuna kwa mũkũrũ ĩkũnjwo wĩ hau rĩu yo gakũnjanĩrio na kiugo. Atiriri ndauga atiriri ona nĩ kũnjwo no rĩrĩ etĩkia a ndini ya cross etĩkia a ndini ya cross rĩ marĩ in agreement atĩ nĩ magakũnjĩrwo thĩ yao. Ti agreement haha rĩu thĩ nĩ gakũnjwo njũgũn because umenye atiriri mawĩtĩkio me ũrona andũ magĩthomithio rĩ mangĩ nĩ marathiĩ magatuĩka makũgegia thĩna witũ njũgũna nĩkĩ twĩkaga ũguo tũrĩ akristiano rĩ nĩ twambĩrĩirie gũthondeka Ngai na mũhiano witũ ũrĩa tũngĩenda akorwo ũrĩa ingĩ tũngĩenda ngagũcokia maandĩko-inĩ arutwo a Jesũ mũnjũngĩra gũthiĩ atĩrĩrĩ nyambe ngũtue atĩ werĩ mombire thĩ na igũrũ na Ngai of which I don't dispute nĩtwa probably tũticiaga Ngai ũmwe nake no ko hau mombaga na Ngai ũcio wa Ngai wao wendo arĩ ho rĩu nĩ ndĩ wa Ngai icio we package God na tukamumba in our own image handũ hatũreke Ngai atũmbe in his own image. Jesũ akua rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akuire ndĩrenda wambe ũtharie memory yothe delete all your memory about religion about God ũgafomati kũdelete ona ndigie kĩndũ just format your memory ndũrĩ ũndũ ũĩ we ndũrĩ ũndũ ũĩ. Arutwo a Jesũ akua rĩ arutwo a Jesũ mathire kũndũ gwetagwo Antioch tio meitire a Cristiano they didn't give themselves that name nĩ andũ a kũu Antioch mamonire makiuga atĩrĩrĩ na kaya ya andũ mareko ta Jesũ they are doing like Christ so they are Christians you get wega nĩngũcokera aya andũ mareka ta mũthuri ũrĩa mwĩkĩre wao wa maũndũ nĩ ta wa Kristo was he a mũthuri kana o mwanake arĩ mwanake tondũ ndagĩkinyitie mĩaka 35 akuire na 33 mareka ta mwanake ũrĩa tondũ nĩkĩ mareka ine nĩ marahonania ine Petro nĩ marariũkia andũ ine nĩ marariũkia Jesũ akuire yes ũrĩa kaĩ ariũkirio nĩ Dorcas wa Joppa wa Joppa no mũtimia ũngĩ warĩ wa kũrĩa Joppa watumagĩra ciana na atimia ndigwa tũkuo agĩkua oimĩte itũũra rĩa Joppa kũndũ gwetagwo Joppa na nowe wetagwo Tabitha. Yes, I think Tabitha was also Dorcas, the same person. Ũhoro ũcio nĩ rĩrĩ nona hĩndĩ ĩno ya Saũlũ agĩthiĩ Dameski. I think it is the same day kama sikosei either ira kana ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo Paũlũ agĩthire Dameski rĩ athiĩ hĩndĩ ĩrĩa Damascus hĩndĩ ĩno atuĩkire wa kũhoyaga mwathani rĩ it is around that same time no nĩkũrora marorire andũ acio ma Antioch makiuga atĩrĩ these people in English they are doing like Christ so they are
Christians. Okay. Ndui na memory kiongo weri. Ithe ndu formatted. Ndenda woe atungatiri aria othe uwi. Othe umaige haha. Gukuhe na kuraya. Hinga maitho. Maige haria. Maronwo ni andu tawe matari na memory. No uge aya ni a Christian to mareka ta Jesu. They are far away from Jesus. That is the biggest mistake that you are making. Goko kwaja Kenya. Ati atungatiri ari othe turi nao tungi maiga hari ari. Twambiririe kurora mwikire wao wa maundu ri. No tuge ni Christians tondu mareka ta Christ. Tutire na memory. Ithu tutiyuria tutimoe ithue. No ni tuyuria Jesu. Ni tuyuria Jesu ekaga. Mangiambiriria gwika o uguo mekaga hari ari. Leke tutige Christians leke tutige kumona ithue atungatiri acio marwo muhari haha uguo o mundu ambiririe gwika uriekaga haume mundu oganda ona makuria kabara kana moja ina ndamoi no keuge atiri mareka ta Kristo ito Kristo ina kigwita ndeto ciake andu ani mareka uria Kristo ekaga. That is where we go wrong. Agikorwa tungatiri tumangeigwo haria mario the matingika uria Jesu ekaga tuge andu aria ni a Kristiano to mareka ta Jesu ri, then we have no business having any religion. Tutirabata kuhita Kristiano agiko strange otari na memory tari wi otari tio memory no ne watigwo ya Jesu ri ekaga uke omone ndungiuga mareka ta Jesu. Yes, then we have no business having them anyway. Na nikio igwe ginya turwimbo tungi tukiumira na nyimbo icio ni irathie igatikova ungirora rate ya andu aria marahonoka magathie kanitha na aria marauma kanitha makagwa itiganite ta thi na iguru ni ari kwa ingi aria maratiga kanitha ndwandike tha ici post hau wa urie ka kanitha ni kuri Ngai siwadike sahi hapo hau rurenda-ini ngwandika uguo andu aria maracambithia kanitha ni akarwimbo na karwimbo ciongi all over tondu uria tureka ri tutireka ta a Kristiano. Let me tell you, in the next uthi woero rukoro muthi kanitha-ini woero rukoro kanitha ciothe whichever full members ciothe omoyo mandike haha ugeka uguo 2050 ukajira ka rate ni iguru ithiete ka ni thi igwite yet the population is becoming bigger. Ogo full members to muthi ni 300 ri probably 2050 ri full members makwa meikana ria 20 kana ria 80. I can assure you that tondu wa mwikire witu wa maundu ri ni turaga gwika ta Kristo mutigioke mwena ithiru ni turia gwikwa atia ithu tutaugaga uguo atia tari uri ingigwa ri tugenda umuthi ri ungienda njikage atia wikarage otanie atia ni tondu turiku ndukae kuhitagiria andu ndukae kumekaga uru ndukamahoyagira mone uru manyitai no ndwarage kwa kabeko piu Tobe tugue matemo. Tobe tomuke. Mane malaikune. Thutha cio tuthie na mbere na gucwacwa njitagwo Njuguna wa Irimũ. Njitagwo Karũgũ Mũkũhirũ. Good evening. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngunyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro. Atongoria a kĩama kĩa DCP nĩ magithĩtie kĩene ikinya rĩa atongoria amwe rĩa gũthama kĩama-inĩ kĩu na kũhũndũka thirikari-inĩ. Matongoretie nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ Hezron Obanga. Atongoria acio maugĩte atongoria arĩa mathamĩte ona matirĩ makorwo marĩ a memba a kĩama kĩu, tore Victor Kĩnuthia aratarĩria. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa DCP bũrũri-inĩ Hezron Obanga atarĩirie atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩhandĩte wega na gũteanĩria ndeto iria augĩte nĩ cia mũhuhu ciĩgiĩ ateti arĩa marerĩkana nĩ mahutatĩte na kuma kĩama-inĩ gĩkĩ. Naona watu wanafurahia sana defections, ati watu wanatoka kwa chama. Naona mpaka wanatuwekea picha watu hawajaingia kwa chama. Ile naweza kubaliana nayo, mtu ametoka kwa chama na si member wa chama, alikuwa na support from his own party yenye amerudi. Mheshimiwa Kumburi arauga acio maumĩte na marathiĩ na mbere kwaria ndeto njũru cia mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ona matirĩ matuĩka memba, lakini wengine wote unaona wakiongea hawajaingia kwa chama yetu. Ngunjiri wote hao hawajai kuwa members wa chama.
ni venye wamekuwa wakifuata. Saa zingine anasema mtu kama wa Mushomba hakuna siku mai atenda hata mkutano zetu za chama ama akue kwa any event ya chama yetu. Aritie wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ taũni-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya kwandĩkithia. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jacinta Wangari wa Ng'ang'a na nĩ niĩ Women League Chair wa Murang'a County. Atumia aingĩ nĩ njũĩ mena guoya wa gũkorwo makĩrũgama na niĩ no ndĩmere matikaigue guoya. Case study ndanarũgama na ngagwa na ngarũgama ngaheo gĩtĩ. Njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbugua na niĩ thurĩtwo ndiĩtagwo Kĩnyona. No ona tũgĩkaga ũhoro wa recruitment ya kĩama nĩ tũkwenda kũũria mbeũ itũ njĩthĩ tondũ twacũthĩrĩria tuona wandĩkithia wa gũikia kura wĩ thĩ mũno na kwoguo nĩ tũrona gĩtĩo kĩnene mũno nĩ tũgũthiĩ macinani tũgĩkaga mĩcemanio ya yuthi. Kĩama gĩkĩ kĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhingũra wabici kũndũ gũtiganĩte hamwe na gũtabania mĩcemanio. Njĩra andũ aitũ Murang'a ĩno nĩyo ngari ĩrĩa tũgũthiĩ nayo, ĩno nĩyo ngari ĩrĩa yama twanaingĩra ngari ingĩ hau kabere na cigatũcuhũrĩra njĩra. Koguo ndĩmwĩre niĩ ta mũrata wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP ndĩ gũkũ na mwĩrĩ wakwa wothe na ndĩ gũkũ gũ support kĩama na ndĩ gũkũ nĩgetha kĩama gitũ kĩgĩe na andũ aingĩ tarĩa gũkĩhotekeka. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mutafarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ gĩa Central Joshua Kanatha nĩ erĩire aikari a kaunti ya Kirinyaga atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte kũhũrana na wendia wa njohi ngananie kaunti-inĩ ĩyo. Kanatha augĩte wũira wĩgiĩ njohi ĩrĩa yacũngĩrĩire ikuũ cia andũ kĩhĩri mwena wa Kangai Mwea no ũthiĩte na mbere na kũgitĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamaciri. Hamwe na ũguo abitha ũcio wa rũhonge rwa wathani wa matũũra nĩ arutĩte mũkana kũrĩ endia a njohi arĩa makoretwo makĩrutĩra thirikari mĩkana na njĩra ya gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũhotomia mbara ya kũhũrana na njohi njũragani kaunti-inĩ ĩyo. There were some serious issues which emanated from the consumption of unauthorized substances. You all remember the action that the government took. A suspect was taken to court. The experts are here, you can see. We came here to confirm that actually what was left as evidence is intact. And we are happy to say that it is there, we have confirmed. We want to thank the OCS and the entire security team for ensuring that it has not been tampered with. Anybody who feels that they are under protection of anyone, they should rather start feeling unsafe because we are coming for them. We don't care how well connected they might be. What we know is that we are not going to allow people to consume poison, whether somebody is having a court order or not. We are saying court orders protect people who are doing good business. But if you are doing such a business where we are losing life, we cannot allow you to hide under the cover of being protected by an order. Matemo mangĩ ũkũmamũkĩra wana cia hadathi na njĩra cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 2. Aikari agatamayo. Guthie mutamayo. Kinya gitamayo. Gatondo. O kinya metondo-ini. Othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do.
This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master them to remember that's 100 BD with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the true, I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Imaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eni oyo nindekira kio no ndekira kio haria hatagirire ucio ni ugwati na ndi munogu ona haria ndumonetwo ni Paulo akiuga mena kio no kio kiugira kio gitire no menyo nindeka ate muno na niguo ndingi mekite mekiraga kio maundu-ini maria matangi maguna tondu riri kuma iyo ri iyo ngoretwo ngienja kioro haria kona-ini ya mugunda no kumbe muhaka ri ti hogerete o kioro kikwene riu kioro ri giko thairo wa macau tondu no twakanite riu ndekira kio kwenja kioro riu ona njira atiriri ndukamake ona ndigũtinda ngĩrĩthika Itona ithuĩ no tũkĩhũthĩre mwena ũyũ reke njake gĩakwa ho rĩu ngakĩmũrora na thai narĩ agĩkũrĩhe kĩndũ kĩnini ndĩhe kĩndũ kĩnini tondũ kĩoro ndenja biti 60 brother ndenja biti 60 kĩu nĩ kĩa mita 20 kĩu nĩ kĩrĩa mũndũ athiaga batai no coke ũmenye warĩkia rĩ ũgĩthiĩ kuma rĩ nĩguo marĩkinya rĩ ũkaigua dung na ũmenye ũndũ ũngĩ atĩ ndĩrandĩkĩte anake aingĩ mũno akũgucĩria tĩri tondũ ndĩrarĩ thĩiniĩ we niwe mwenjikio twakenja na thikũ ithatũ ni mwageria ithe nduona nĩ twahũrana mwageria biti 20 ni mwarwa nona no kĩo gĩakwa gĩothe rĩ gĩatuo tũhũ nĩ mũhaka ti mũhaka nĩwe tondũ ũkĩenja rĩ mbere ũkwambĩte ũkwagĩrĩirwo kũmenya mũhaka harĩa ũrĩ ti mũhaka wĩna thĩna nĩwe kũrũga mũhaka tondũ mũhaka ndwaragia ndũngĩkwĩra ndĩ haha we nĩwe wethaga wone harĩa ũrĩ na nĩguo mũtũrĩre ũhana Paulo maũndũ-inĩ maingĩ na tiwe nona mũtũrĩre ũyũ tũrĩ andũ arĩa aingĩ makĩraga mĩhaka rĩ nĩguo mekoraga tondũ kwĩ mũndũ ũkĩraga mĩhaka ageka maũndũ marĩa atekwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũkĩra mĩhaka na akanoga mũno na akahũthĩra ũtonga mũingĩ tondũ mũhaka ndwaragia we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwetha mũhaka ndũngĩgwetha aca atĩ mũhaka ũretha Paulo we nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ gwetha mũhaka rĩu ona mbara nyingĩ ũrona rĩ nĩ andũ gũkĩra mĩhaka bara nyingĩ ũrona nĩ andũ gũkĩra mĩhaka mathainĩ no akĩra mĩhaka rĩ anjagia kũria mũriũ kana nĩ aheirwo irio rũcinĩ moragia mũraire atĩa nĩ gũkĩra mĩhaka gũkĩra mĩhaka rĩ nĩguo gũtũma mũndũ ekĩre kĩo maũndũ marĩa matamwĩgi akenja kĩoro kwene na rĩu rĩ tondũ rĩu ona harĩa gũkaga mũno rĩ nĩ mũtumia wĩ hau rĩ ekũndokera thikũ ithatũ atĩ njarĩrie mũirĩtu ũrĩa ũhikĩtio nĩ mũriũ mũno tondũ nĩ arona mũriũ nĩ arahĩnja ndaraheo irio na njĩra yagĩrĩire na mũrũme rĩ ndarĩte hĩndĩ ĩyo arahang'io nĩ mũriũ rĩ mũrũme ndarĩte na ndina mũcinũra tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũhonoku no nĩ ndĩramũririe atĩrĩrĩ ndũngĩakĩre kĩrĩa akũhikie we wĩkũheana irio ũkĩmũrugagĩre na mũhũragĩre nguo mũciarĩre twana ndũnanjĩra wega itha wa werũ itha werũ ndũnanjĩra wega ndĩramwĩra nĩwe wĩkĩrire kĩo kĩingĩ harĩa hatagĩrĩire thengio ona nguonaga atĩ tũtigagĩkirie oro mĩciĩ-inĩ ona kanitha rĩ nĩ ndĩronire mũhunjia akĩrĩte mũhaka atuĩte nĩ arĩingaga ciama na wĩra wake nĩ wa kũhunjia tondũ kũringa ciama na kũhunjia nĩ maũndũ merĩ tofauti Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. M-Pesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nyandarua, thibitarĩ wa Lion Site First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwĩtĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thukuru-inĩ wa AC Olkalau Comprehensive School Olkalau Sub-County kaunti-inĩ ya Nyandarua Juma tarĩki 24 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩre motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, blood pressure na blood sugar. Nĩ gũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana na motaro ma mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa kansa ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego na ũtungata wa therapy kũrĩ arĩa mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinyia ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ciũngĩ, nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Aikaria Gatamayo, gũthiĩ Mũtamayo, nginya Gĩtamayo, Gatũndũ, o nginya mĩtũndũ-inĩ. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Shua Round 2. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Hihi wĩna kĩoneki gĩa kũruta wĩra nja wa bũrũri? Rĩu thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩaku ĩrambĩrĩria gwa Qmeni Africa Limited, arĩa nĩ agency ehokeku wa kũnyitithania Akenya na andĩkani a mawĩra ngũrani ta hospitality, ũtereba, ũrangĩri, gũtungata arwaru na mangĩ maingĩ mabũrũri-inĩ ta Europe, Canada, Qatar, UAE, Saudi Arabia na Kuwait. Qmeni Africa Limited matwaranaga nawe ikinya gwa ikinya, kuma kwĩyandĩkithia, gwetha documents nginya kuoha thabarĩ ya kũrĩa maragũtwara wĩra. Mahũthagĩra mĩtaratara ĩna waragania, ĩna wĩhokeku na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ magĩgũtungatĩra. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria macerere Nairobi, Biashara Plaza, second floor, suite number 9, barabara-inĩ ya Moi Avenue, kana ũhũre 0700 015 015. Qmeni Africa Limited, connecting Kenyans to global opportunities. Wala nisiwe sababu yeyote kulia.
vipofu, niwe mikono kwa wasio nayo, niwe miguu kwa viwete. Bwana nifanye baraka, Bwana unifanye msaada kwao. Washukuru Mungu walikutana nami. Naomba niwe baraka kwa wengine, naomba niwe baraka kwa watu. Hili ni ombi langu, isiwe sababu yeyote kuanguka, isiwe sababu yeyote kulia. Mimi naomba niwe baraka kwa wengine, naomba niwe baraka kwa watu, niwe baraka tu, nisiwe sababu yeyote kuanguka. Sitaki niwe sababu, nisiwe sababu yeyote kulia. Oh Bwana, yeyote nitakayekutana naye niwe wa dhamana kwenye hatima yake. Nafasi yangu kwenye maisha yake iandikwe kwenye jiwe. Nitaomba msamaha hata wakati ni mimi nimekosewa, ikiwa hiyo itanifanya wa baraka kwake na ili jina lako litukuzwe. Niende kwenye nyumba za wanaolia, sio sherehe tu. Nipatikane wanaponihitaji, niwe wa kutegemewa, sio kila mara excuse me. Sitapatikana tena kila mara excuse me. Nimeshikana niwe baraka wakati wangali hai, wamuone Mungu kupitia kwangu, wanapoweza kuona matendo yangu kwao. Baba, hata wakilia walie machozi ya furaha, kwani naomba niwe baraka kwa wengine. Baraka Bwana, niwe baraka kwa watu. Jina langu liwe baraka, siwe sababu yeyote kuanguka. Sitaki niwe sababu, nisiwe sababu yeyote kulia. Washukuru naomba niwe baraka walikutana nami, niwe baraka kwa watu, niwe baraka, niwe baraka, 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 niwe baraka mimi, baraka, baraka, niwe pende wote, niwe jali wote, niwe baraka, niwe baraka Baba. Hili ni ombi langu Baba, niwapende matajiri, niwapende masikini, niwe baraka kwa watu wote. Etagwo Baton King, rũrũ etagwo naomba niwe baraka kwa watu. Na akadienda akaigua. Na ndio kirathimo kuri andu. Gagũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ. Nona rĩrĩ njũgũna. Arutwo a Jesu rĩ. No mũthĩ ti Wednesday. Mũthĩ ti Jumatano. Ndirenda gũkũrikĩria. Mũthĩ gũtirĩ gĩathĩ. One hu. Gũtirĩ andũ makoo marĩa haruta arutwo a Jesu. Mũhuko. Ngai, mwathani. Matiakorwo sawa. Matiakorwo sawa. No marĩ atana. Nikĩo ũrona kĩonje kĩrũngi mũromo-inĩ. Kĩa mahoya thendi makĩaga onakĩ. Thendi. Maiko matirĩ onakĩ. Onakĩ. Arutwo. Maiko marĩa haru gũgũkĩra. Muharire wa arutwo rĩ mwizi wathiĩte kũiganana na witũ na Gordon we nĩ ũkorwo wĩ sawa kidogo nikĩo ũrona makĩhoywo thendi hau mũromo-inĩ nĩ kĩonje makaringaringa makaigua matirĩ no makarigwo magũkĩra atĩa tondũ no atana rĩ Petro agakĩrokĩra wĩke atĩa ona mũrũ wa mũndũ Jesu harĩ hĩndĩ harĩ te
akiona ni akunyitwo ni mbia cia igoti yani arenda kuhituka Kana vita atumire akimwira athie ruwi aikũrũke na hau ngurumo atege thamaki amiathamie kanua akimiruta ciringi Niki unikia makinene Niki makinene atiteko uguo rumereto ngondo ni mauta wira na mbogu Mage kingirio ngondo ni atume bungusi aikũrũka utege thamaki uburie kanua ni ukora ina nduru and it happened agikora ni ndĩrauga nĩ mandĩko horo nĩguo ũkĩhana nyamũ nĩ mandĩko maroiga rĩu rĩ na nĩwaigua hĩndĩ ĩyo Jesũ tondũ harĩte ũguo uma kũruta mũndũ ndaimono nĩrĩ ahonetie kahĩĩ mũthenya ũcio taba 8 nĩrĩ ahonetie kahĩĩ kĩrĩa mũrimũ ũyũ wa mũmitũko mũmitũko nĩ ũrĩkũ wa kũgũrũka ũkeika igũrũ ũguo gĩtemengaga na mahiga aya na kuri ucio hina wathirire ni wahukire ucio wathirire hindi ya mutung'u kuri o murimu ngwe na mutung'u no muthito kuria ndagitari kani o mutung'u na mumituko na ni kuri ngwitagwo ikene na ni ikene ni uriku ikene ni wa mahiu ikene na ni kuri ngwitagwo mungai mungai ni owe na ti muthaka mundu aro tajitani na mugai karwimbo alafu ni uthukagia gutukumwe kugeimba muno karwimbo ando ayo kurio uri tajita karwimbo mugai mirimu ya ngari ndikoragwo imingi muno iti mingi uria aturaga ithuĩ tũgĩthoma nĩ ndona tũmũndũ twĩra tũmĩũngai tũnginya tũirĩtu kairĩtu wajora gũthũ ni combination ya mugai na njika kairĩtu kera mugai rĩ hena kaũndũ gatahanaga wega ona hanini tondu kauthio ne kanenehaga muno ne kana kauthio kanene na ne karame turaini no tukugaga atiriri ni uhoro munene ma gutuika kirathimo kuri andu angi kani uri kindu ngiheana kanduri be a blessing kirathimo to nginya ukone kuheana hena mundu anjirire atiriri kiria kimuteithagia na gitumaga aikare wega na andu ni tondu mundu ndathi yandikitwo ati nie ni hindi ndirateirwo ni muthuri nie ni hindi ndirakwithirie cucu nie ni hindi uguo mundu ari screen ati umenya atiri what exactly they are going through amweri they are barely holding on ni kunyitira menyitireire na ni marainaina na kiria menyitireire nakio for that reason ni wega ugatuika mundu mwega kuri andu aria kuri andu aria githa 11 na dakika 26 ni wageithio ni muthuri etagwo CPA John Miano John Miano bwana ajira bright man with mathematics bwana ni kwega muno ajira ngugeithie muno na ni ajira cucu ni ahurukite pole sana uri omwe etagwo Elizabeth Jerry wa Nguyo wa Megue na ni aganianagio kuu matura-ini wa Jamaica arahurukire na miaka igana ria 26 nikugeria miaka igana ria 26 ucio ri ni aruite bara ya kuhotana miaka igana rimwe ria 26 no menya na nturaga 26 eheria igana igana wa 26 ona kwaja ta ithuĩ nawe mithiire itu muthuri naite nĩ kĩama kĩa nyene by the way niĩ niĩ ndahoya mĩaka 90 mĩaka ĩrĩa yothe ndũrĩte niĩ rĩu ingĩigua biũ harĩa ideal ha gũkuĩra ta mĩaka 70, 80, 79, 80 at most 80 ndirio kamuthuri kiana tubesa kamuthuri kiana tubesa arenda kuhikanio ringi agatigitie miaka iri gathoke abunge kwari no ngurecirio kana nyina iri muraheire thumu
njukite mani na mwana ungi igua ona ti nyina wa irimu kana nyina wa irimu munini oyo ri ethawo achuka tana kesene ethawo akiari kone titaga kureka jando oyo ri ne nyakiamburi edo asuka kana miaka ta 50 na ndina miaka kido 78 oyo na ngomwakira kuria rugongo riu ne ndiratuma akurehwo mahiga kuu njitike kumwakira ha riu nona miaka iyo utari urahana ati ni gutuika githina muno no however kule ndo maturaga very long life and a good life, very good life depending with the foundation. That is right. Riu tari mundu kukinya miaka igana ri they must have lived very well. Igitigwa etagwa Elizabeth Jerry wa Guyo kana wa Jamaica agathikwo muthenya wa Saturday 24th January na mwiri ukarutwo Pope Benedict Nyahururu Church. Itakuwa Shrine of the Holy Spirit Maina Catholic Parish Nyahururu gicagi kia Maina. Mathiko namo makarumirira gwake Saturday yo mugunda wake ukoragwo handu hetagwo Kauka. Nwe Kauka etagwo Kauka oneho Kauka no hau mbere Kauka na nikuo cucu wa CPA John Miano agathikwo ndetura muhoera huruke ohoro ucio ne kuhuruka igithi 126 years is quite some time and the family no magicokwo ni tha ni tondu of course na mundu angikura no akoragwo endetwo igithi tigwa na ageithio ni mundu gwitwo riri Ani ri etagwo Ani Merie Ani Merie ri akoragwo haria hetagwo Kimende okay ageithio ni Julia Duati ndageithika Julia Duati ageithio ni Cecily Minai ageithio ni Margaret Wanjiko salimika sana ageithio ni Manoti Di Mapesa ageithio ni mudengi uria witagwo riri Bebe ndageithika muno ajagoithia muno. Bebe ni sister ya Papaya asema salamu kwa wingi kabisa. Leo 11 nuthu ndagitari ni ingirite kundu guku Thetu gatuke munyite ogeni ndagitari ni ambe akaribishwo ndagitari ni twakugeithia ni ndageithika muno atiriri wa mbere ndukiri hoega ni ndiri hoega tutirigite gukuona na maya tutirigite ni mwaka uri uranjirie ni mwaka uri uranjirie na ndwanjitie uru na mwaka nduri handu ngiro wanjitie uru sa that is right onario riri kuno ni ria January beba na ni ria January tutingenega mu sa leuli ni twakena ni gukuona ucio niguo ndu witu wa mbere tungira gukugwetera na ni gakena muno naguo undu witu wa keri ura tungira gukugwetera ni ati we munyite ogeni thank you naguo ndu wa gatatu ni ati ni ndiakuhurire thimu iramukirwo kuria thiini na he muhiki uracarikia githungu kiega muno aje hello wecio ndiamwira naguo kwanja ndiageithĩtie ndagĩtarĩ thai Mimi warauga aja what is there ndagĩtarĩ thia ndagĩtarĩ avire gwĩciria ũrwarĩte thai rĩu ndagĩtarĩ karibu sana asante nĩtwakena mũno nĩ gũkuona Nondu tugukena oguo ri tureke wambe ugeithie muthikiriria nigetha tucoke turike maundu-ini maria me mbere ngeithie ni ngatho muno na ngakena ni undu wa kunjita na ngeithie muthikiriria wothe haria angĩkorwo agĩtũthikĩrĩria nginyie ngeithi nyingĩ na special kuma mwena wa Roaka na ngire karwimbo tutiĩrĩgaine koguo na no nyanjirie na Merry Christmas. It is true, Merry Christmas and Happy New Year. Oh yes. Yes. Thank you. Riu ukite oguo ri ithu tuli andu akenu ithu tayari na tiri ndagitari ono ndukuigua twi tayari nigetha tware muthingi wa ndereti ya hwaini uyu of course ni turigia na ihinda ria gucokia ciuria cigana una iria cigukorwo ikiuma kwi muthikiriria niguo tutiendaga tutuike ndereti ni gutuika centered muno hari ithui ake ahane ndari thiini wa ndereti iriku ndereti ni yo tondu na niwe mwene yo nondu ukuigua oguo ri hari na mundu uraheire uhoro arahe uhoro wigie kindu aretire gestational diabetes. Very good. Hida tukwari uhoro wigie
gestational diabetes turari horo wa kifio. Very good. Gestational diabetes ri oria ritwa rira suggest ri kigo gestational kiugaga ni mundu wohete nda kana ni ihinda riria either mundu kana ini mamoto ni cio ikiohaga nda ri ciena ciohete nda na so diabetes ri ni mundu uroka kugia murimo wa sukari. So murimo wa sukari ni ukaga kuri atumia riria mohete nda na muno ukaga tondu one ni hagite na kindu gitagwo glucose intolerance. Insulin kirieka ni ati andu ringi mundu ohanda ni undu wa hormones gucenjia, mirire, family history, kuongerera uritu especially andu ame uritu nene matohete ndari. Ni athi kana ringi na mutumia akoringi na mahatha ena twins. Akoringi ena multiple pregnancy ni ukona thina ucio. Agakorwo ni ara produce insulin kiria ena sukari muingi muno. Na riria sukari wake waingi hali na insulin producer go nyingi niguo neutralize sukari ucio riu haga kinya hando nginya mwiri ukarega ku respond kuri insulin iyo akaya kugia na murimo wa sukari na kaingi ni ukaga muno tutiendaga uke first trimester riria mwana reform tondu angiuka tene mwana ke form ri ni kosaga mathina congenital abnormalities maria mwana ringi angigia ingiukarite in the pregnancy ri ni thiaga ringi hari mwana no itume mwana nenehe ni twita macrosomia na ringi mutumia uyu ri akaya gukorwo ringi agekwo CS mwana akaneneha akahana ni kunenehera nyungu ndagiganira njira njira ire ari murigo kaneneha gukira njira koguo no nginya kwa CS igakorwo nyingi mwana mutumia wakigia sukari no koti control ri mutumia uyu no agie kindu gitagwo pressure na ajia kugia pressure ri no agie na complication ya kindu tita preeclampsia ni haria pressure haicaga muno ikaga guthukia higo mutumia kaja kung'ang'athara na mwana no akue nda ya nyina na ni it's a very high risk complicated pregnancy so tutiendaga sukari no agigia murimo wa sukari acoke a control sukari wake then mutumia ucio ni ekugia mwana nomo na mwana ciarwo hari mutumia urako na sukari muingi uncontrolled ri mwana ucio ni enda kurorwo muno tondu aciarwo uguo sukari ni ugwaga thi muno no athi hypoglycemia na mwana no akue kaingi watakuona aciarwo akiheo sukari kiria kina sukari glucose niguo mwiri wake utoni uramenyerete sukari muingi ri kinya riu wake atia uginya normalize na dawa iria twendaga muno especially sukari unginyitwo tene in the pregnancy ri ni cindano insulin to insulin ndiri maundu maingi no ni gukiri ungirora World Health Organization ri ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ ri rurikomendete akorwo ndukuhuthira cindano insulin no ukihuthirire metformin metformin ni cio citagwa glucomet ni glucophage icio iyo ni riu iri first line ya mutumia wohete nda ni horo munene ma ndagitari na hindi no tukwari horo wigie murimu o ucio ri ni kumenyekaga atiriri kihumo kiaguo ni kihota gutuika atiriri murimu uyu ri tuge kwa muhiano homa yumire hana specifically murimu ucio ni umenyekaga umire haha no kaingi tutimenyaga tondu tutingiuga tene mundu ina family history tutingiuga ni mundu ringi wina overweight tutingiuga ni mundu ina pregnancy ta mahatha kana ki so nimwe tutimenyaga niki kiurehaga na kaingi tutimenyaga no na remember ni mundu tarari na diabetes no ni agia diabetes ririo hete nda mutumia urari na sukari murimo wa sukari mbere ya kuhanda ri iyo ti gestational iyo ni diabetes yake na majority ya atumia ya magia sukari ria mohanda ri after pregnancy ri sukari cio ni uthiraga in most of them no kaingi atumia magia mwana ri ni matendaga kugia na kindu ta lactation weight na lactation weight ni kuga ndo ni marogiria ri makaria muno makongerera uritu rimwe so sukari ni wekururagia during that na even rimwe ni tunyita ko ni sukari ni wanyitwo tene ri mutumia ni eragwo exercise
na aria healthy atiga irio ciena a lot of sugar maga mwana ni arenda sausage mwana ni arenda kingano mwana ni icio indo cia starch aerwo na indo ciothe ciena high glycemic index atigane nacio ciena sukari mwingi either ni matunda kana niki no nginyerwo hida dagitari twana wagweta wega muno hau wagweta ndeto cia sukari ri irio ciena sukari ri does it mean necessarily no muhaka wigwe sukari ucio kanwa asa to nginya kuma 1960s ni twathũkĩirio no kuigira tumehia tunini tukwendwo riri irio ciena sukari goci na murio tukimenyaga tucia maki ati ona waruma akoni karenge wa ikara camoka kaugatire sukari kaugatire sukari waruma kagwaci kangoro tatugeria tiriri ndetorari horo wigie irio ciena sukari what exactly do you mean mahitia maria manene muno mekikire ni kuma 1960s ni gwatwikire itone ni twahotire kuma hari irio iria ciari na maguta maingiri high fat diet ri tugioka high low fat diet na low fat diet ri irio icio itire sama ungirugirwo nyeni itari na maguta ri itire sama nayo niguo igie sama ri ciekirirwo sukari mo America ri agioka na kindu gitagwo corn syrup akuragia bebe igathio ikauma sukari riu gutire kindu duka kimaritwa maingi ta kindu gigwitwo sukari ntondu mekiraga ugakora irekio no ni sukari igetwo no ni sukari so ndungimenya ta gutire kindu gioka muci gwaku ki packaged either ni mugate either ni cia corn either ni ndui ici ciorona nginya pasta ici ciothe urona ikiheo ciana ri ciina sukari muingi muno muno na so any processed food ina sukari na nigukire indo nyingi ta matunda ikire sukari muingi so kira turoraga na ngithie Google kwa jarita ndiko ici ri ungithie Google urekire ita glycemic index glycemic index ri ni amount ya sukari uria either itunda product kana ki uria iguru niguo ijuru tari indo ta irigo indo ta inanathi indo ta icungwa ibabai apple dune indo icio ci sukari muingi muno riu waka ni gukora indo ta grapes indo ta ikorofea indo ta rigi apple ici cia green iria itari cama glycemic index ya geka atia so twagirwo ni kuguide kindu gya processed ni kiuru ni kiuru kwanja na mutumia wohete ndagirirwo ni gukorwa agiciria horo ucio aya kindu giothe kina sama wigire thimu-ini na ni ukurora even ni gukwira aiko glycemic index yayo iguru ri tigana na matunda mau tondu sukari mwiri wa merie hiana njohi andu amanyua njohi ya goro ri na wa murati na ici cia kienyeji ri mwiri processaga ciothe undu umwe mwiri ndumenyaga ati ni iria cirau cia 1980 anga miaka 18 anga ndui cia ngiri 70 mwiri kaudaheo kaune gakombe na nigachisa nigafecure uru mwiri nduri na ihinda ria kumenya ona sukari niguo nduri na hindi ya kumenya ati ni sukari mwega na muru sukari ni sukari dagitari hau ono hari coka haingire mehia matiriri ithui tukoragwo tugi atiriri na hihi ne uria tugikurite tukionaga kana hihi ni general assumption ya muingi ati matunda ri ono ngiria mena sukari uhana atia that is good sugar ni tondu ni matunda na especially igua mundu ugatire mane ni nguritie matira dawa anyita a general assumption gatuika atiriri gute kumakania musamo wa itunda riu uria rigikona sukari muingi ka munini ri it is good sugar ni tondu ni tocietaga natural sugars eta kwa muhiano ta kigwa eta kigwa would you call sama wa kigwa sukari muru kiria hekite ri hari mundu wina ugwati gwa gukona murimo wa sukari kana any other problem ta icio ri gutire sukari mwega no riu kiria wega wa sukari remember wega sukari wothe urona processed ri ukaga the simplest molecule ya glucose na ya sukari na niyo twita glucose so yo mwiri woyaga uthiete hatire gutinda ugika ate no ri ungikora sukari uri uhithitwo kigwa-ini
cukari uria uhithitwo indo ni tuge kindu ta macungwa kindu giothe kina fiber ri mwiri no nginya uthii uhihinye fiber iyo niguo urute cukari na cukari ucio kaingi ukaga wi sucrose na sucrose nicio twitaga ki polysaccharides bisaccharides igokorwo ni more complex molecule no glucose ni monosaccharides iyo ni kuga yaingira ikuingira thiete mwiri-ini na mwiri uria process in that form koguo nikio wona in small amount na nduri mirimo ya cukari kana kiri ti muru no umenye ti ati ukiria ko ni marigo uria matano akorwo ni mananathi kana riu kwina maembe uria matatu tondu ni wokoritie cukari na cukari ni ukurehe thina cukari ni cukari ri njuguna sucrose iyo na glucose ri nio twaguire chemistry-ini ona nyamo twatinda tukirwo saccharides na ndoi ni wewe yatari in very simple form na nio no ngari muona ni matuguithania mani ari twagia diagram ikauma bodi muizo ya nginyoria ati tukionio kiria saccharide agara ona ndiye gere kindu iko mwiri ndaugaga ni nako kuma industry-ini yani it was that simple tugithoma mitochondria ri ni acoragwo inene ho by the way yakoragwo haeno tondu ikoragwo hona riu iko thakame-ini ko cells ine ko cells thiri te powerhouse ore individual cell riu iko thiini riu marega gutwira oguo niki mwamenye riu icoragwo igana o ndeciragia atiriri yani ni kiga ndauga ni kindu ki handu kiga kiri handu mundu angithinjwo kirutwo ni wone kiga kigana ta ritho ndwigako gathite kuhana ritho he made these things look okauru ndagitari atariria complex sugar na simple sugar oguo tu kaundu kanini saccharide githomo kia mundu muiru ri githondeketwo gutuma gwe na niguo njugaga atiriri njuguna ngai ndangiumba mundu mukigu nikigarario kirituhaga Sikayo kikala bina ndoro yo hothe ajoka kuruta rufaru na ni arutire obe ate muhiki mukegu haria nikigarario rituhagirio ati ndagitari hau no ekawega wega muno ni gututariria uhoro cio hutairi na kindu gigwitwo diabetes ino iraumana na mundu ohete nda and it is not very rare, is it? It is very common, about 5% ya atumia aria makoragwo mohete nda ri hari igana atumia 5 ni makoragwo gwati-ini wa kugia murimu uyu wa cukari ucio wa kuhanda. That is fair. Na watucokeria wega muno ndagitari. Thank you. Na watuteithia gutaukirwo tondu ne kaundu gakoretwo ngigua gakigweta gwetwo guo no ndi ndahota gukaingira na uriku uria wagiririo actually ndakaiguire uga tondu ndiaiguite ana hau kabera bere atiri ndagitari tucokanirie tondu turi hau cukari-ini ri tucokanirie na mundu kuragia atiriri cukari ri ni urehaga thina mahuri kaingi ndurehaga thina mahuri kaingi cukari ri tungianjia mutwe ri ni ingiraga hakiri-ini cukari ni ugiaga hakiri na niguo mundu aregia kindu gitwo stroke dementia icio rona he type ya dementia no kiriganiro gute fahamu ukariganiro ukarigithia ini cukari ungiaga gutuika controlled ri ni hari kindu twitaga vascular dementia na vascular dementia ri ni type ya dementia ri kosagwo ni mirimo ya lifestyle njohi indo ta thigara indo ta cukari pressure na maundu ta macio wona waingira maitho ri ni thukagia maitho diabetic retinopathy ukaigua mundu uri ngidarona mundu ni agire glaucoma mundu ni agire cataract jereri riu cihurite andu marathinjwo macular degeneration haria ikora macular haria information kana ritho-ini haria image iformagira ri hakerekia retinal detachment so ni irehaga mathina maingi muno maitho-ini wona woka ngoro ri ni igia ngoro na ki murimu wa ngoro uria tuya coronary artery disease na especially ni undu wa pressure ri ni ukosaga mundu akagia gukorwo na na kindu gitwo congestive heart failure hypertension mathina ta macio waharuruka nda ri ni igiaga nda cukari ungikorwo tari controlled
ni uthukagia uria tuthiaga irio igakorwo ni oraga the autonomic nervous system ya nda mundu yakagia na gastroparesis na gastroparesis ri ni kuga to nerves ni cioragwo ri ndegathaya maturaga mahuhitite maturaga mundu ona kioro ndarathie na kundu mathinjagwo niguo hathondekwo handu kioro kiriumagira sukari ukona mundu ajia kuya thina wa sukari wa nda ena sukari ri in your differential diagnosis no ginya wicire horo wa gastroparesis kana hihi ni sukari uthukitie nda ona mathugumo ni uthukagia ukoraga nerves ni mundu akaya gwikiragwo mubira mathugumo maume icio ni catheter na nwe gwikirwo tondu ni akugenya nyamu twita diabetic induced neuropathy na neurogenic bladder niguo tumitaga ni thungi gathaya tondu ni ukimithukirie na sukari higo ndigugithukia ni undu wa dialysis maguru kurengwo hinya wa undurume ndugugithie tondu mundurume wothe wina sukari na andu othe turarĩire ni amena sukari uncontrolled ungigia na sukari uncontrolled ri testosterone ciaku ni iharurukaga na igithukia ku have an erection kwa mundurume ri ni nerves so oko ni nerves ituma mundurume age erection na so sukari ni uguthukia erections icio ni undu wa nerves ndikahukunda ri kana uthukia erectile dysfunction kwa chukari mari wona kiroko muthuri nawe niki ni mwelo giothe muri ota kwira andu ucio mutu we unjakaniti kana nigwa urunda ni haritwo kuguru kwa gutumbite una uthi kwira andu ati ikiini jite mwire ni hwai ndungiuga maze mugaga kurwo ni hinya ni uguo muranyana ndio ndo ndetigeirie tutigane naguo muthuri no atiriri ndagitari no atiriri ona tukiaragio guo niguo tugere haria turicoka tumirire handu hena utheri muiganu niguo even as we avoid sugar thini wa cai ni tondu na hau ndona tandu mambitie gutaukwo na njira guturukia even as we avoid sugar thini wa cai ria turanyua meciiri we no to avoid sukari cai-ini tucoke tukaurie wi ihuba thini wa indo iria turaria ona muingi gukira ucio ona gukira wa cai-ini yes very true tondu njohi ni na sukari muingi muno njohi ni carbohydrate na niguo njiguaga na niguo njiguaga ecamaga uru kuigua njiguaga ati ndicamaga wega in very few words tondu ndaririe mucamo wa gakombe kana igua atori sukari na warie na miario mikui gomberi gakurakaragia ikundo ithatu cia mbere that is brief and to the point atiri ndagitari for purposes of this conversation andu aitu ni marendwo mamenyithio atiriri kwaga kunyua sukari thini wa cai ri it is not all merry ni tondu sukari no tucoke tukaungania na kuu tuhuriririe ciana maindo maria merendio matuka-ini na atia na indo icio ci processetwo very true are we doing any good inde tureka o tumaru tatu kwanagerio guikarwo gutari na kindu gigwitwo sukari on starch actually na kwageretio Baltimore Maryland University Maryland ni gukwa university no itagwo ri ni mageretie guka na diet itari na sukari ona hanini ona itari na starch no ndungihota ona ungegeria na so what happens na kiria kwagirire ri ni number 1 ni twagirwo ni kumenya ati we are caloric creatures ati waria no nginya umenye uria ukuhuthira mwiri waku is calorie in calorie out so ugikinywa sukari hanini ri nayo menya ni ukuthia either ko exercise guthie mugunda go swim guthaka mubira and all that gucimba sukari icio ni uguthie to sukari uthuire uke and I've said here before
mwiri waku hiana bengi thio tware mucara waku bengi ucoke uthi kwira bengi ni urawenda kana taito ni ndiramienda riu negera ni taito yakwa tigithemba kiu no nginya uthigine na that's the same waikia sukari ucio mwiri uigere to sukari waingĩha mwĩrĩ ini-inĩ rĩo rĩanjagia kũga process ya kũiga rĩ nĩ ũgwĩtĩkia gũkaũruta no nginya ũ exercise so what we tell people nĩ atĩ ndũngĩkĩũka atĩa na gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga gwaku nyũmba kĩmbagiti gĩtarĩ sukari mũru na maguta kwanja ici ciĩ thĩna mũru mũno twambe tũcoke thutha tondũ kĩndũ gĩothe gĩoka na package rĩ be it pasta nĩ ngano nĩ indo icio ũrona ciana ikĩreherwo rĩ nginya icio ũrona keki icio ũrona rĩ ci indo ithatũ njũru mũno nĩguo igĩe cama sukari mũingĩ mũno maguta marĩa moru rĩ nĩ marĩa twĩtaga saturated fat nĩmo mathiaga makahinga mĩkiha na nĩmo mekĩragwo in a processed food gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthondekera mũgate acoke athondeke na olive oil ai ikiri goro na maguta marĩa saturated ini then nĩ korwo na cumbe mũingĩ mũno na cumbe noguo rĩthiĩ kwambatia pressure nĩguo rĩthiĩ kũgia higo nĩguo kũrehe mathĩna maingĩ mũno so wagĩrĩirwo ũguo rauga akorwo nĩ ũkũnyua rĩ kĩndũ gĩtagwo moderation tondũ ũngĩkiuga ndũkũnyua cai wĩna cukari gaciko kamwe rĩ ũcoke ũthiĩ ũgũthe soda rĩ soda ĩ gramu 17 icio nĩ iciko 3 wekĩra kaba ũngĩkĩnyuire cai ũrĩa yes na ũngĩrora mũgate nĩ ũkwĩrwo wĩna gramu cigana cia carbohydrates ndwĩragwo cia cukari ĩtagwo carbohydrates kana calories nĩ ũmenyerere wona warĩa haha ũgatiga ici ingĩ warĩa haha ũgatiga ici ingĩ no ũtuĩke mũndũ wa ku exercise na kuhuthira ũritũ ũcio ndagĩtarĩ ũrauga atĩrĩrĩ nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ njĩra ya kũruta cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ exercise gũtirĩ ũndũ ũngĩ harĩa kugaga hetagwo mitochondria rĩ mitochondria ũcio nĩguo wĩra waguo hetagwo powerhouse nĩho cukari nĩho cells iheagĩrwo hinya so warehe the only thing way mwĩrĩ waku ũngĩhota gũikara muoyo haha tũrĩ rĩ nĩ cukari processaga mwĩrĩ ũcommunicataga na glucose harĩ hinya na harĩ viability na nĩkĩo wona cukari ũngĩanjia gũkinya 3 rĩ tũkũheaga kĩrĩa glucose IV ũkĩre ona rĩngĩ ũkaigua mũndũ araikirio cukari kanua na ekagwo ũguo nĩ rĩrĩ tondũ cukari nĩguo supportaga hakiri na mũthenya ũmwe athandi ya energy ĩrĩa rĩrĩ ũthiaga hakiri-inĩ ũngĩthiĩ tarĩ mũndũ nĩtuge normal rĩ hagĩrwo nĩ gũkorwo na 20 nĩtuge rĩngĩ arahũthĩ na 20 kilocalories kana 2000 calories mũthenya around 7000 cirĩagwo nĩ hakiri kai nacio aricira nginya mũno gũkĩra nginya gũcimba mũno ona actually thakame 25% ya thakame yaku at 1 point hakiri-inĩ ĩgĩthambia 25% kai hakiri-inĩ maũndũ maingĩ kumenye ogo wĩna thakame lita 2 nuthu lita hakiri-inĩ ĩhurũkĩte kũu nĩ ĩratheratheria kũu kĩrika na nĩkĩo wonaga ũngĩrũgama ũguo cukari ũthiĩ thĩ rĩera rĩthiĩ thĩ nĩ kũringĩka nĩ hakiri kayaga ikera ngoro ithuĩ tũthire ũru gũkũ gũtirĩ irio gũtirĩ rĩera ũkaigwo thĩ na thĩ rĩu nĩ gũkĩgwo kũgwa wona waringĩka rĩ level ĩgaikara ĩ ground thakame kamba gũtũmwo korwo kana he cukari nĩkĩo mũndũ aigagĩrĩrwo tũgũrũ tũthiĩ igũrũ kidogo Ela wakukwe magoro mutu tigo hau hekaire tukageta mugoiri tutiakihura gwo na raini nginya kitwekete twarutagia ro hau akiona kaundu andu marahurwo ahiki marahurwo ana kanyamo karia ka ndo handu tungitwa twa plastic kamanda kamande ogwo mukiaraga bio ng'ong'o pa ifungo cigacariko mugoiri akimenya he haha rĩ no njethire njĩra ya gwĩthara mũgoiri rĩ akĩmenya nĩ waringĩkire akũringĩka ũguo ati lift her akĩanĩrwo rĩ gakuo rĩ akĩhana nĩ gekwehehera ikĩo rĩa gĩtarie na kũrĩa ĩka nĩ akĩna tũtonyo tũiganu anate kumbũka gakuo wagũbĩintũkwo Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale Yambu geko oi riri
hĩndĩ ĩyo gũtara nyũmba rĩ nĩ ũnjĩraga nyũmba yanyu nĩ yathuo nĩ ya kĩhinge mbarĩ yanyu nĩyo yathuo niĩ ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ yathuo nĩ wĩrĩgĩte kũndarĩria ũrĩa mbarĩ ĩnenehaga na ũrĩa nyũmba ĩhana na gĩthaku na gĩthaku na ũhoro ũcio ũgĩkenia mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna mũno ĩndĩ ndinagĩkũria kwanyu gũikaire atĩa aca gwitũ gũtirĩ na ũru aca no ĩndĩ andũ maregenanya maũndũ mothe ma mĩgũnda-inĩ tũgeterie mwena nyaga gĩtũhe kĩmera na gũtikĩrĩ na ũru nĩguo no kĩrĩ mũgeithie nĩ andũ aingĩ nĩ ngũgeithĩka mũno he mũthuri wĩtagwo Kamando wa Waithĩrĩro na mũthuri ũrĩ na harĩa Kĩanjũgũ wĩtagwo ithe wa Watĩira kana Jimmy atũtumagĩra nguo tũihĩĩ tene cia thukuru na nĩ ithe wa Watĩira ũrĩa wainaga George Watĩira nĩ kũigua Kamando wakĩoia akiuga hĩndĩ ĩrĩa athiĩte mathiko ma Watĩira ekĩrĩte gĩthurari kĩnene kũu nĩ kwarutire rwĩmbo rũu maiyũrĩte kũu irio cia bũrũri magĩthika George Watĩira nĩge njamba ĩyo harĩ nguĩ na nĩ inagĩra Kĩbakĩ mũno hĩndĩ ya campaign rĩu rĩ tũkĩrĩ oro hau tondũ noho tũrakĩrĩrĩ nĩ ũraugire andũ nĩ mehingaga kũruta magongona maya mangĩ mangĩtũma mũciĩ ũcio ciarwo kana ũciarithanio gĩkuũ na nĩ ngũririkana korwo ndirahĩtie tondũ ndĩkĩrĩ o mũthomi atĩ nĩ wanjĩrire mwana ũrĩa waciaragwo arĩ wa kairĩtu nĩho hoimaga kĩero gĩtune nĩguo waugĩte hĩndĩ ĩno ya mathiko mũngĩka mĩtugo mũgarũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩ gĩkuũ rĩ mũciaraga mũirĩtu wa kĩero gĩtune na mwanake wa ngũyũ na to hau ũngĩthiĩ na mũirĩtu wa nyũmba yanyu wa mwana wa nyũkwa kana wa mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩguo bado mũgũciarithanio kĩero gĩtune kana mwanake wa ngũyũ rĩu ningĩ mũngĩthiĩ mũgarũ na aciari mũtigũranagĩra na mbarĩ ĩno nĩguo kana na nyũmba ĩno na he mũgiro he kĩrumi mũgũciarwo mwana wa mũthemba ũrĩkũ ũcio rĩu maũndũ maya mothe marĩa me against kana me mũgarũ na mũtugo na ũndũire witũ mathiĩ mũgarũ rĩ nĩ wonje ũtekuona na maitho nĩguo no ciĩga-inĩ ciao maũndũ-inĩ mao magaikĩra thimo nĩ magũciarana tondũ mũndũ ũyũ wa kĩero gĩtune rĩ arĩ mũndũ mwĩtigĩre mũno tondũ oragaga arũme aingĩ mũno o wothe wa mũhiraihu ndonaga mwana ũcio acha okorwo nĩ mwanake mũirĩtu wothe hairaihu rĩu mũirĩtu ũcio no nginya agĩkue ũguo ekũruta atumia ta 3 na 5 nĩ tondũ wa gũkorwo we mwenye aciarĩtwo e mũndũ mũrũme wa ngũyũ ĩndi na nĩ kuga ũhoro ũcio warĩ wa gũteithia rũrĩrĩ ni tondu rukaire tu ithe tutiari horo wa ngwiko rĩrĩa mathiĩ ngwiko rĩ nĩguo mahegwo kĩrĩra kĩu nĩ ahiki arĩa akũrũ nĩkĩo ndoigire gĩkwĩra airĩtu arĩa mamumo makaga airĩtu arĩa agima ahiki nĩgetha maheo ikĩrĩti rĩa kĩrĩra nĩgetha maheo kĩrĩra na makunyanage na anake rĩrĩa rwĩmbo rũrainwo rĩu haha nĩho kĩrĩra kĩmwe kĩragĩcaywo nĩ kũrĩ mũirĩtu wa kĩero gĩtune nĩ kũrĩ mwanake wa ngũyũ ti othe mekaga atĩa na hĩndĩ ĩyo mekũrĩa kĩero-inĩ hĩndĩ ĩyo mekũrĩa ngwĩko-inĩ rĩ nĩkuo kwamenyekaga maũndũ maya ma kĩero gĩtune na mũndũ mũrũme wa ngũyũ tondũ nĩ ciĩga ciugaga rĩu maũndũ macio mamenyekagĩra kũu na kamũirĩtu akĩmenya harĩa agĩcungĩra mũndũ ũrĩkũ kana gũgakunyanwo kĩrĩa rĩ gĩa kĩero gĩtune kĩrĩa rĩ nĩ kĩmũndũ kĩa ngũyũ rĩu ũgĩikara ũguo ikarĩga rĩakũ tũkarĩga rĩngĩ ija gũkoneka mũirĩtu wa kĩero gĩtune rĩu tayo we wa ngũyũ tondũ acio nĩ manyitaga na makahikania na mahikania maciaraga mwana ũrĩ runyaga ona ũmũthĩ arĩa matanyotokaga aka kana matanyotokaga arũme nĩ andũ arĩa iguaga atĩ ndarĩ mũndũ atangĩthiĩ nake wao nyina mwarĩ wa nyina mwana wake na makĩrio na nyamũ ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbarĩ ya Mbu na nĩ kamwĩcabuno kĩrogo ataira kĩroruma nyambo ucio nĩguo ũndũire witũ
Ucio niguo unduire witu Benjamin Wangari na mundu gwitwo Irungu Makungwa Ngugi thinacara nawe kihanda twambe tuigue matemo twambe twamukire matemo atuna ndagitari Kinuthia wa Njenga twacokereria tugucoka na ciuria ciaku guku ni kwa Inoro ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Riu uguo turaraniria ni irikitie kwihanda wega thinacara hwaini ceceni hakuhi nawe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro Inoro hwainĩ. Ni thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro no athiĩte na mbere na gũtetera rĩrĩkithia rĩake rĩa kwenda gĩthomo gĩkoragwo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria kaunti-inĩ ya Mombasa, Ndĩndĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte bũrũri ũyũ ũrabatara ciringi birioni 30 nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo othe gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Francis Madi nĩ aratarĩria. Akiaria hindi ya kĩgomano kĩa Mineti kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Mombasa, mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩwe Ndĩndĩ Nyoro athiĩte na mbere na gũtetera rĩendekithia rĩake rĩa gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. What we did in Kĩharũ in terms of launching a program of learners paying 500 shillings per term, it is the journey towards totally free basic education in Kenya. And we are going to make it happen. And we want to start with day secondary schools. And I'm not throwing this to anyone to do it. I will also be part of doing it. Ndĩndĩ athiĩte na mbere na kuga bũrũri ũrabatara ciringi birioni 30 gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩgĩna kĩrĩa oigĩte no kĩoneke. CDF at Nairobi level, even before it comes to Kĩharũ, every constituency must be cut 30 million Kenya shillings, which will amount to 10 billion Kenya shillings nationally. We put that money into a kitty we are going to call Day Secondary School Kitty. The governors in the equitable share to also contribute 10 billion Kenya shillings. Even before it reaches, the treasury should deduct the 10 billion. The national government and especially the Ministry of Education to also rearrange their budget and raise an extra 10 billion Kenya shillings. We put that money into a kitty of day school. Kenya requires only 30 billion shillings to make day secondary school education free and totally free, including lunch. Ndĩndĩ agĩthiĩ na mbere na kuga gĩthomo gĩtibatie kũhũthĩrwo nĩ atongoria hĩndĩ ĩrĩa mekwĩyethera iturwa cia gĩũteti. We must never use basic education ever again as a tool anywhere in the election period. The day secondary school and basic education must be made free. And by the way, my goal is for us to have free basic education from term 2 of 2026. Kaida-inĩ kau Ndĩndĩ athiĩte na mbere na kũmenereria wendia wa gĩcunjĩ kĩa 15 gĩa kambuni ya Safaricom, akiuga thũgũrĩ ĩyo ĩrĩ thĩ harĩ kambuni ya Safaricom ĩrĩa oigĩte ngarama yake nĩ ya goro makĩria. Let us purpose to put up Safaricom transaction in an international bid because people will compete for our shares, which is the 15% stake, and you can be guaranteed the 2 or 4 billion we are getting, we are going to get more than 350 billion from other people bidding for Safaricom shares. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thama ya ateti amwe kuma mwahumo wa kĩũteti gũthiĩ ũrĩa ũngĩ no ĩthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na twarĩ mwandĩkĩtwo wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria Akenya aingĩ rĩu matigĩtwo na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mwerekero ũrĩa ciama imwe cia kĩũteti cikoya gwĩkinya kampeni cia ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Rĩrĩ atongoria icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri makoretwo magĩthama kuma kĩama kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu nĩ gũtumũkĩte ndereti ĩgiĩ mwena ũrĩa atongoria amwe marĩ mwerekera-inĩ wa 2027. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũthiriti wa kĩama kĩa DCP akiuga we gũtirĩ hĩndĩ angĩthamĩra kũrĩ kĩama kĩrĩa gĩtarĩ na cioneki na gĩtareciria mũingĩ. Kĩama gitũ kĩa DCP rĩ gĩatongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua
Gachagua kiama kiria tuguthama ri ni kia UDA thaa ici tucaguritwo na kiama kiu no githurano kiria giroka ri ni ndikarugama na kiama kiu tondu kiama kiu ni kirugamite ciana ikiuragwo kiama kiu ni githukitie githurano kiama kiu ni githukitie uhoro wa mathomo uhoro wa health na koguo ni nditikanitie na kiria kiama kiu kireka thaa ici na mutongoria wa kiama kiu ri uria wetagwo William Ruto ri ni nake tutingikorwo twi hamwe tondu maundu maria areka ri ti maria ni njitikitie na mundu athia kiama kina mitugo iria etikitie mitugo yake nani ndiratwarana na andu akwa ri matirenda maundu maria areka ni uge uria unyititwo baru ni Daniel Kanchuri marina George Gatam. Tumeona pia msukosuko wa kisiasa. Nataka kusema kwamba tuko imara na Rigathi Gachagua kama kaunti ya Kajiado, tutira gogoagoa tuko nyuma yake, na tunataka kuambia wananchi chama yetu ni ya kidemokrasia. Mtu akiona amechoka, unaona akienda atufanye drama, na tuna wengi ambayo wanakuja. Kwa hivyo tunaambia wananchi tuendelee kusikiza ground. Tamara ndugamite guku ndi ndarugama na kiama ngoretwo ngirugama na independent candidate tondu ni tabio ya kuruga ciama itendete no this time ni ndorete na ngona haria ngoro ya kweri. Atongoria ya maritie hindi ya mihango ya uhinguri wa irathi nya thukuru-ini wa muthingi wa Ololua iria waki wacio ukinyanirio ni kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF, na haha niho ndereti yegimainie na mihinga kuri arutwo aria maraingira kirathi kia grade ya 10 yaririirio. Pelekeni watoto wenu katika mashule ambayo wameitwa. Wacha kuweka mtoto nyumbani, mpeleke alivyo. Ololua jana walinichukulia watoto wawili ambao hawakuwa na pesa yoyote, wakakaa chini na mwalimu na wakaweza kuelezania mpango gani wataweza kufanya ndiposa walipe. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kuwahimiza, usikae nyumbani ukiwa na mtoto ambaye alifanya grade 9. Ukiwa na mtoto ambaye ako nyumbani, peleka kwa ofisi ya chief, mwambie ndio huyu anataka kwenda shule. Nimeenda hii shule Ololua, wamepewa sijui watoto karibu 400, wale wamefika ni 200. Kiserian Primary wamepewa watoto 400, wale wamefika ni 195. Gerifotera Inoro FM kuma Ololua Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiari. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩũkoma mũkĩra ona ciĩhanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua. Round 3. No one time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that 100 be dealing with again. Yeah, you're the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true, I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you.
Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Thogora wa cukari ndukwambatira ona thenge ya unyihu wa uciarithia waguo guku bururi-ini. Uu ni kuringana na bodi ya uramati wa cukari guku bururi-ini niyo Kenya Sugar Board, kana niyo yuikaine ta KSB. Murugamiriri munene wa bodi iyo niwe Jude Chesire ahithuritie uciarithia wa kibururi wa cukari urategetukire nginyagia metric ton 613 mwaka muthiru, ari ni gicunji kia 61 gia cukari uria ubataranagia guku bururi-ini kuma kuri metrics 813 iria bururi wathite mwaka wa 2024. Ni thina urerikana ucungiriirio ni gwikururia gwa gukura kwa igwa, kuhingwo kwa iganda imwe, na niguo ikorwo igitabanirio mogaruruku weru hamwe na gwakiriria kwa ihinda ria ng'aragu guku bururi-ini makiria icigo-ini iria gukuragio igwa. Iganda mugwanja cia guthia cukari ni ihingitwo kwa ihinda na niguo gwitikiria igwa gukura na kuigana, nacio iganda 4 cia githirikari ikoretwo ihingitwo niguo ciagirithio. Riu thirikari ikiarira mitaratara ya kugaciriria thoko ya cukari na niguo kuhitana na unyihu waguo na kurira a Kenya kumana na mathogora ma iguru. Ugethi wa igwa utanyitwo gucokereria gatagati-ini ka mweri wa 10 na mweri wa 11 mwaka uyu. Ngorono ya Wonjoria. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni amurite uria wari murugamiriri munene wa kamiti ya kuramata ukui na umenyeri barabara-ini NTSA Francis Meja ariwe muikariri giti mweru wa kamiti ya utungata wa muingi niyo Public Service Commission. Mutongoria wa aruti wira wa muingi Felix Koskei niwe waniriire wa murani uyu ritwa ria Meja riu rikireanwo kuri bunge ya bururi akorwo agithurimwo mbere ya akindiritwo. Meja ni commissioner thiini wa kamiti iyo ya PSC kuria amurirwo kiambiriria-ini kia mwaka muthiru. Ngorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Hihi wina kioneki gia kuruta wira nja wa bururi? Riu thabari ya gukinyaniria kioneki kiu giaku irambiriria gwa Qmeni Africa Limited, aria ni agency ehokeku wa kunyitithania a Kenya na andikania mawira ngurani ta hospitality, utereba, urangiri, gutungata arwaru na mangi maingi mabururi-ini ta Europe, Canada, Qatar, UAE, Saudi Arabia na Kuwait. Qmeni Africa Limited matoranaga nawe kinya gwa ikinya kuma kwiyandikithia, wetha documents nginya kuoha thabari ya kuria maragutwara wira. Mahuthagira mitaratara ina waragania, ina wihokeku na utaramu wa gikiro kia iguru magigutungatira. Ni undu uhoro makiria macerere Nairobi, Biashara Plaza, second floor, suite number 9, barabara-ini ya Moi Avenue, kana uhure 0700 015 015. Qmeni Africa Limited, connecting Kenyans to global opportunities. No wende kuruta wira bururi wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andiki ega kuri mabururi macio na mangi maingi. Twina mawira ma dereva wa taxi, boda boda, andu a guthambia, andu a kuiga ugitiri, andu a miako na mawira mangi maingi. Ni tuguteithagiriria kuma application, gwetha visa nginyagia ugakinya bururi-ini uria uraruta wira. Niguo apply cerera www.m-ajira.com uthondeke profile yaku, tukunyitithania na wira uria kwagiriire. Turumirire TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningi no tuhurire thimu 0709 488 881 ni undu uhoro makiria. Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora mĩĩrĩ itu. Geithika na ngithie na mbere na gugutungatira thiini wa uhoro uyu wogima mwega wa mwiri. Nie njitagwo Mbui wa Muturi. Umuthi ndirenda turore uhoro wigie iron. Ni uthiaga ukerwo atiriri nduri na iron njiganu, especially ginya hindi ria tumia marathie kuhanda na maundu ta macio, ugakora ni marerwo uhoro wa iron. Iron irutaga wira uriku na bata wayo ni iriku? Tareke Dr. Martin Kuria atuteithie gutauka makiria. Nigwenda kugeithia wa Mbui na njoke ngeithie muthikirie witu wa Inoro FM na ndimukaribishe thiini wa gibindi
gitu kia ugima mwega wa mwiri. Umuthi ni ngwenda twirute uhoro wa minerals iria cibata thini wa mwiri wa mundu, na ni gukorwo mwiri wa mundu niguo hote kuruta wira na njira yagirire kwi indo iria cikoragwo cigibatara niguo ciiga ciothe cihote kurutithania wira na njira yagirire ri. Umuthi ni ngwenda twicirie uhoro wa mineral ibata muno thini wa mwiri wa mundu, na niyo itagwo iron. Mineral ya iron ona gutuika mwiri umifataraga na githimi kinini muno makiria, no ni iri wira wa bata muno. Tugaga thini wa mundurume mwiri wake ni ufataraga iron ya githimi kia miligram 8, nake mutumia ni afataraga iron nyingaingi tondu we ni afataraga miligram 18. Iron ri tukoragwo tukimiruta ku muno makiria irio iria turiaga nicio citeithagiria mwiri witu gukorwo twina iron njiganu, na irio iria cibata muno niguo mundu ahote gukorwo na iron njiganu ni uhoro wa irio cia muthemba wa nyama, na muno makiria ini. Nituonaga ona kindu gigwitwo thamaki kana irio iria ciumaga thini wa iria-ini ni ciri iron njiganu, ona matumbi maria tukoragwo ningi tukihuthira kuma gwi nguku ona muno mari iron. Na kuri andu aria matahuthagira indo iria ciumaga nyamu-ini, nyeni especially iria twitaga dark green vegetables, indo ta spinach kana nyeni kana managu kana nyeni o ingi iria i dark green, ona cio ni cikoragwo na kindu twitaga iron. Na gufatara kana mwiri wa mundu urithiaga na mbere na ukoni ingi ugifatara iron kuringana na miaka iria uri, ni gukorwo twana tunini especially aria matakinyitie miaka 5 ni mafataraga iron na kiwango kia iguru. Andu angi mafataraga iron muno ni airitu mahinda maria makinyia miaka ya gukorwo makigia kahinda ka mweri, ni gukorwo mwiri wao ni ukoragwo ugite thakame na njira iyo iron igakorwo ithi. Atumia mahinda maria mari aritu kana mahinda maria mohete nda ni mafataraga iron na kiwango kia iguru. Nao arwaru ni gukorwo thiku ici kwina mirimu iria twita chronic diseases, mundu agikorwo aitha na murimu wa cancer kana murimu wa heart failure, gukorwo ngoro ndirakorwo ikiruta wira na njira yagirire, kana mirimu ingi ta gukorwo wina ironda cia nda kana mirimu ya kura thakame thiini wa nda, kana mutumia uria ngikorwo ni akoragwo agite thakame nyingi makiria mahinda ma kahinda ka mweri. Andu acio othe ni mafataraga iron ya kiwango kia iguru gukira andu aria angi. Iron fata wayo muno thiini wa mwiri ni ati niyo iteithagiria guthondeka kindu twitaga hemoglobin, na thiini wa mwiri wa mundu hemoglobin ni ikoragwo igiceria rĩera rĩa muthemba wa oxygen thiini wa thakame, na koguo ikahotithia mwiri waku na ni ciĩga ciothe gukorwo rĩna rĩera rĩu rĩa oxygen. Ni gukorwo ciĩga ciothe cia mwiri wa mundu no nginya cihuthire oxygen gukorwo cikiruta wira. Ona njira ingi iron ni iteithagia gukorwo igithondeka thakame niguo thakame ihote kuruta wira wa guceria rĩera rĩa oxygen thiini wa mwiri wa mundu. Thank you. Riu no wamenya ati thakame yaku hindi ciothe uramiona ni konainie handu na iron, na tondu nginya tuindo twa gugikirira iron twina cio spinach cienja kiria kigikija itikira kwirira nigetha wiikarire wina ugima mwega wa mwiri, nigetha nginya uhote kumatha na wamatha tutonge hamwe na gubururi utonge. Njitagwo Wambui wa Muturi. Bye bye. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na uikare wega. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo. Ceceni ya unduire witu. Riria gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa, rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa.
gũcokia ngatho nĩ ũini ũyũ waire ta itaku wakĩte mũmbi wakwa ũkĩecigo cirĩ na goro manjerekerende kaĩ ngagũthithia mathani thĩ wũiye ta Musa nĩrerirwo nĩ nyina wa Karo wa Dani Pangi ĩno ngĩhota gũcukuma meri ĩrĩ iria-inĩ ũngĩkinyĩra kũna nĩũgũcama kũu maĩ-inĩ rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa rĩu nĩngũigua matũkũ ya maingĩ baba ngoro-inĩ ngĩarĩria rũrĩrĩ na rũthingĩte matũ na mbamba na wangĩ magetwa mbici mũno gũiye magetha inda itarĩ na ngĩre ingĩninwo na mũtego ũmwe nĩrerirwo nĩ nyina wa Dani Pangi ĩno ngĩhota gũcukuma meri ĩrĩ iria-inĩ ũngĩkinyĩra kũna nĩũgũcama kũu maĩ-inĩ rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa Samir wa Transco Nakimu wa Traco Akwĩyũgari mũkacotera rũirũ mũkagwatanagia ndaĩ kũrĩa kwarĩ nyũmba citũ Rorore moigage ndarĩ arĩrĩa nyama kema mũndũ wĩkanya mũrĩu nĩagucĩrĩrio tangiria nĩrerirwo nĩ nyina wa Karo wa Dani Pangi ĩno ngĩhota gũcukuma meri ĩrĩ iria-inĩ ũngĩkinyĩra kũna nĩũgũcama kũu maĩ-inĩ atongoria na inyuĩ mũracaria itĩ cia wathani ũyũ no nginya rita rĩrĩ tũmũhũnge maũri wega nĩguo kura citũ itikaingĩre gĩkabũ gĩa kũra ningĩ ũrĩa ũngĩtwenderia kameno tũmũmenye wega nĩrerirwo nĩ nyina wa Karo wa Dani Pangi ĩno ngĩhota gũcukuma meri ĩrĩ iria-inĩ ũngĩkinyĩra kũna nĩũgũcama kũu maĩ-inĩ mũtagũranĩirio neragwo nĩ baba thuri wa itonga ndũrĩ wanunga mũngĩkerwo nĩ mũndũ nyuma thutha tũgere harĩa ndũkainge maitho mere iga rĩmwe oni ta congo nĩrerirwo nĩ nyina wa Karo wa Dani Pangi ĩno ngĩhota gũcukuma meri ĩrĩ iria-inĩ ũngĩkinyĩra kũna nĩũgũcama kũu maĩ-inĩ ngayagĩra oroma wanyu nĩguo gatũma mũrurumo wanyu ũiguĩke kũngĩ mũndũ wothe tangĩrĩkĩrie nyanginya rũrigi-inĩ ndakanatũme mũrĩane ciongo mũige ikando nĩrerirwo nĩ nyina wa Karo wa Dani Pangi ĩno ngĩhota gũcukuma meri ĩrĩ iria-inĩ ũngĩkinyĩra kũna nĩũgũcama kũu maĩ-inĩ
Daika 26 ariu nä cihitukite thutha wa thinacara hwainä gå kå nä ceceni hakuä nawe tå rona ndagätarä kä nå thia wa njenga wa kuma kå rä a gwä tagwo St Peter and Anne Medical Center. Tå rathiä na mbere na ndereti å gima wa mwä rä ya hwainä å mwega hwainä wa tariki 22 January 2026 turona nginyagia mundu gwitwo mukurino nie njitagwo Njuguna wa Irimũ. Nini nie mukurino ucio mwaigwa muthuri murekere mehia make yone u ogwenda uthira mbere na uira ndiga atiriri ndagitari karibu tena. Asante sana. Riu ndio tugukwita ogeni ringi ri ndienda tucokie ciuria cia muthikiria. Very good. Letondu ni ena ciuria nyingi kwenda tumucokerie. It is only fair. Yes, very true. No ndu tukumucokeria ri tutirihire na atiriri tondu kiuria gikire ndorio ni mundu diabetes na marakara. Very good. Sirutanaga ku ni rutanaga so andu aitu mambe mamenya atiriri twambeirwo mutito onehu tutiari is about 8 million years ago nio twanjirie guikaraga na kuigaga na kurima twatuire ndatanya muici urona thia miruthi na ki na so twabe mutito ri twi kindu gitagwo on and off switch button hindi ria on ya kwaga stress tuhurukite ri muri ukaohorerete no hindi ria kwinaga stress kanini ri mwiri ukoragwo ukiassume ni muruthi ugutengeretie wi ugwatine ni gukua rakua tathi ere wonaga. So what happens ni atiriri warakara ri mwiri waku nduramenya warakario ni nyina wa Irimũ kana ni karwimbo kana ni mundu barabara ona ha urasimu ni gukua urakua na so what it does ni releasaga nyamu twitaga stress hormones the cortisol, epinephrine or area wigwa andu makiuga fright mode mode so fight na fright mode mode ucio ri hormones icio ni njuru muno to cia release ri mwiri he maundu meri wikaga. One, udairitaga njira yaku ya mahuri riera riingire riingi na nikiona mundu arakara huhagia nginya ni dilation ya airway niguo riera riingire riingi niguo riu ukorwo wi ready ku fight ikongerera sukari mwiri-ini negacoke kambatĩria blood pressure niguo na ngoro ehure wega niguo korwo wi alert ndugagikome mukirwa kana ugitengerio. So during that time stress yo ri mwiri ucio ri ukoragwo wi under fight mode na ndwagirwo ni guikara kahinda karaihu wagirwo ni gucoka narua ucoke uri uhorere na uriganirwo riu andu aitu ni kurakara kaingi matindaga meata thia ndengerie. Through that these catecholamines niguo tucietaga icio fight and flight mode ri then what happens uthiaga ugekora mwiri waku ri no amenyeria guikara pressure iguru mwiri waku no amenyeria guikara sukari we iguru na so through that uka develop murimu wa sukari uka develop murimu wa pressure na by the way ona higo ici urona nyingi ikibiru guku ri irabiru ni undu wa stress to the stress hormones icio cortisol na epinephrine na kiri negatively ni affectaga higo so mundu tura na marakara mundu turaga na stress ona tari sukari na pressure ri ni aguthie dialysis. Ai no aigua riu twikenagire kena twikenagire kenete kana nikio mundu ahinjaga. Very true. Ni stress ukaigua mundu ucio ni ahinjite tondu riu araruta sukari wothe na pressure na dara relax na tena riria wina stress ri mwiri ni wi undu o affect wigaga no nginya wikarie sukari you are using so much nurahuthira energy nyingi muno although ni kuri andu nao mangigia stress ri ni kunora manoraga na manoraga tondu the hypothalamus ri hormone iririzaga ikera mundu ni kwagia gwatita weigire kahinya onete kuria muno ri ukaya gukorwo ni kuiga rai to hindi iratua ni ng'aragu guku ni gugathuka ni gukua na ni horo na shida no icirethecwo ri
cindano ici irathecwo nĩ ũndũ wa kũruse weight rĩ irathi hakiri-inĩ ikera hakiri sasa twĩ sawa gũtirĩ ũgwati kũnegate that to tene twatire twĩtĩkĩtie andũ mangĩinaga weight nĩ kũrĩa asa ona stress nĩ tũmaga gain weight na nĩ kana kĩo mũndũ umaga njera arĩ mũtungu gajera kuri stress ukonaga ngai njera wewe wathiĩ ribani njoria niĩ ndarĩ kuo famu ndio ndarĩ cira wa ngari kĩo mũndũ umaga njera hypothalamus adiri dagitari niĩ nĩ njĩrĩgĩte kũgĩa kana na kana kau gagĩtwarwo NBU nĩ tondũ nĩ kambĩrĩirie kũcenjia rangi gakahana ta blue kana kau na kũrĩ ũguo gatiarĩraga no wona karekererio hĩndĩ twainũkire rĩ kana kau nĩ gakoretwo gakĩrĩra mũno twĩre atĩrĩrĩ ũguo nĩ atĩa njĩtagwo Cynthia kĩnĩ kĩũria kĩega mũno idea rĩ kana gaciarwo ũguo rĩ nĩ tũrĩ kĩndũ tũta APGASCO na APGASCO ĩngĩkorwo ĩ thĩ rĩ ĩyo nĩ no nginya tukana kau gathiĩ atarĩ ICU nĩ neonatal nĩ noleta NBU NBU nĩ ta ICU ya ciana icio cieka atĩa ciaciarwo ũguo to nĩ irenda kũmonitwo so twendaga mwana angĩciarwo rĩ arĩre na arĩre kĩrĩro kwanja kĩega tondũ nĩ yawe ũrenda ũhingũke na nĩ arakwĩra all system are working well na nĩ oka environment atamenyerete heho kaingĩ ona matirĩraga nĩ ruo aca marĩraga nĩ heho tondũ mwĩrĩ nĩ ũraka through nĩ ũradapt maũndũ kĩ so kaingĩ gathiĩ ka respond wega rĩ tũrore score ici ciako rĩ nĩ irathiĩ wega rĩ nĩ karekagĩrĩrio gagagĩthiĩ rĩu post harĩa mũtumia kĩheo mwana ikaraga now kaino kare kana tia unusual kũrĩra one mwana ndarĩ maũndũ maingĩ tiga matatũ ekaga mwana wa gũciarwo agĩrĩirwo arĩe akome na amĩe na thugume so wĩra waku nĩ ũmũhe irio ũreke akome na ũcenjie diaper na nĩkĩo wona twamũrora tũragia mwana nĩ ararĩa aracenjio diaper cigana ina day yes rĩu rĩ kũrĩ ciana iciaragwo igatuĩka kĩndũ twĩtaga colic kana colic nĩkuga mwana ũcio rĩ nĩ ararĩra na kaingĩ mwana ũyũ akĩrĩra rĩ he differential diagnosis tũngĩona mwana waciarwo ũguo ya kĩndũ twĩtaga fussy baby nĩ mwana ũrarĩra hatarĩ gĩtũmi no nginya ũmenye mwana ũyũ nĩ wa 0 to 28 to 3 months nĩ tũmaklasifyaga nĩ kuona nĩ haharathiĩ tondũ no nginya ũmũrutanie nguo mwana ũyũ ndarĩaria rĩngĩ ona hota gũkora rĩngĩ nĩ njuĩrĩ nyitĩtwo rĩngĩ nĩ kĩndũ kĩramũhihinya mwana ũyũ hena kaũndũ karamũgia kana baba wao athiaga thara one agoka muoyete na rwamba nĩ ũgũkũrĩria mwana mũno umĩte thara kaete kana no gagaikia igũrũ agũrũkage rwamba hau ora kũrĩ andũ mamakagia twana ngũrĩe ngũkure na arenda kwamba kũinũka arenda kaũndũ angĩka kũu na twana ngũkure ngũrĩe ũkangũrũme matũ na by the way kũrĩra kwa mwana nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya as a provider healthcare provider nĩ kũrĩ kũrĩra gwa kũhũta nĩ kũrĩ kũrĩra kwa attention nĩ kũrĩ kũrĩra kwa ndiraigua wega he kana ũngĩigua gakĩrĩra na ũigue kana kau mũrĩre ũcio nĩ karũa na nĩ kũrĩ ũrĩ wa kũgwa ũrĩa waiguaga worio njũgũna nĩ mwana wa gũithia na mami wanyu ndarĩ hau no nĩ oria nĩkĩ weka mwana so things like that no rĩu rĩ ũyũ mwana rĩ basically athimũ cina nĩ ararĩra mũno rĩ the first thing mũndũ ciari wagĩrĩirwo nĩ gwĩka Cynthia cokia mwana thibitarĩ kũu aciarĩirwo onwo nĩ pediatrician tondũ rĩu ndangĩkĩonwo nĩ ndagĩtarĩ angĩrĩga gũkinya hau na please eko good examination in the absence ya kuoneka mwana ũyũ ndarĩ ũndũ ũngĩ ena thĩna rĩ mwana ũyũ rĩu no tuge nĩ colic no akorwo akĩrĩa hatarĩ gĩtũmi na nĩ ninaga by the time marakinya ciumia 6 mĩeri 2 rĩ yũkaga ĩthirĩte ĩthia ĩhũĩte rĩo nyika kũrĩ twana tũnene hangaga we no tungano runano gwĩ twana tũnanũku kana ũngĩra kũmenya nĩ gacacĩ rĩ
ukanengera gikombe uguo kina curu gakarira gatu kura kiabia guthera kiongo Ogigetera kindu kingiri gatigua gatari ugeti ukoyo tangita ujurio ndugi Karwebo etia ugwete irio Karwebo ni ukuria athi ndagitari guka witu na miaka 98 ni ikaraga agithiaga bata maita maingi kwa maingi ona kuri uguo bata wake ukoragwo uri mutweku muno ucio ni thina na I'm assuming arauga kioro kinene for sure tungikara thi no miaka miingiri ni tukugia mathina tutangiagire turi anini mundu wothe wa miaka iyo ri ni he maundu macenjagia digestive system yake one ni slowaga down uhoro wa guthia irio two ona ni undu wa metabolism yake guthie thi ri to ndaragikura ri mundu ucio ni aremagwo ni kuria anjia kuremwo ni kuria ri system yake kanjia guslow akanjia kugia na constipation na ni haha wonaga andu akuru athikio rwe guikara acoke oke now angikorwo ni arathie na ni araharwo ri arorwo ndari na infection ndari na kiri muthuri ucio ni ekwendekwo colonoscopy na colonoscopy ni procedure ikagwo mundu agathie thibitari muthenya mbere akaheo dawa anyua akaharwo niguo mutura wake othere rucini athie thibitari akaheo gatawa gakoma turore mutura ucio twenjue hatiri na kindu ta tumor kana uibo kana anything ira affect ka block kioro kiu indo ingi ukoraga athuri a makigia ni muthiori ukona ni aja kugia na kindu gigwitwo rege enlarged prostate na most of men na miaka ori no makorwo rege na cancer ya muthiori no tiwe komoraga makua ni undu wa indo ingi so ni athie thibitari ni athionwo ni arorwo thakame mbica ya nda kioro in the absence ya maundu mau mangiri ekwo kindu gitagwo colonoscopy. Okay, how do I shock you ndagitari? Thank you. Ndagitari ni ngoretwo ngigua ruo muno kuma haria leta my lower back and I was told it's arthritis. Is it curable? Itago Kamau akina ngofu arthritis ndagitari ni thondekagwo kana kumanejwo? Kamau ni thondekagwo no kuri itahonaga to ni kuri arthritis methemba mingi no arthritis kuminaga hena inflammation kana irritation ha joint now no ikorwo ringi iho tondu hena andu magithiite miaka itiruta mami na cucu ri miaka yao ni undu wa kuhuthira joint ri mbuci ni ithiraga makagia na kindu twitaga tear and wear na arthritis iria mostly magia ni iria twitaga osteoarthritis now no one iritu kana ciana nini ona arume magie kindu twitaga rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis ni mwiri ukoragwo ki attack joint cia mundu na mirimu iyo iri ndihonagwo iyo ni kumanajaga especially kindu tugwita immunity okorwo ni murimu wa autoimmune kana ringi okorwo ni ruo ri tukimuceke calcium turore kia heo dawa ta cia ruo no eko physiotherapy no heo dawa cina nyamu twita glucosamine kana chondroitin now mirimu imwe ta gout ni arthritis na gout irehagwo tondu andu aya ri in the breakdown ya protein ri the key step ya gutwara protein ici wa digest ithi igatuike purines ri he enzyme xanthase oxidase inhibitor yagaga na yaga xanthase oxidase ri yaga ri kiria gika ni ati handu hothie kuri purines ri wanjagia guthondeka nyamu iretwo uric acid uric acid ungicirora ri ni iko hiana gicicio githie gigaikio joint ini iyo andu aya makagia ruo ri mundu no ahone angimenyerera irio na njohi na coke a exercise number 2 hari ingi twitaga ta infectious arthritis rigi mundu athire agia murimu wa kuonana kimwiri ta gonorrhea agacoka within 2 weeks ukaigua ni agia na arthritis ya iru rikaimba na maundu ta mau cio ta disseminate gonococcal infection kana arthritis icio no ithire so no imwe ri ta cia autoimmune na cia kitithiraga mugongo wa muthuri uyu ri kiuria giakwa kia mbere ena miaka igana tondu mundu rume uraturwo ni mugongo nitwitigagira no nginya cekwo muthiori hiana atia
tondu cancer ya prostate ni yendete kuria munyiginyigi na niho wambaga guthii athuri othe managia cancer metastatic no makwire maturagwo ni mugongo uru muno na so kiria mundu ekwenda ni ekwenda athii acekwo PSA na akorwo PSA ria skiri na muthiori ndikirite inya ri it most likely mundu ucio tikio kireka atia acoke muthuri ndaturagwo ni mugongo if ni uratura ndagekwo x-ray most likely ekwo MRI na MRI ni gutuonia mahindi ni gutuonia muscles na ni gutuonia nerves uria cikarite then ni ekumenyeka niki no heo dawa ekwo facial kana agithio ne spine specialist agithinjwo mugongo ucio twire atiriri wona mundu arikia gutestwo rita ria mbere cervical cancer afataraga kunina ihinda rigana atia kana atestaga na intervals cihana between test imwe negi gukuringana eko ungirora kiri America ri gynecologist American Academy of Gynecologist ri College of Gynecologist ri metikitie thutha wa miaka 3 but Kenya ndwagirwo ni guthi miaka 3 na maugwa miaka 3 tondu one wagirirwo ni mundu wothe uracekwo cervical cancer kwa ni mutumia number 2 nionanite kimwiri kahinda ka miaka 3 na ucio mutumia qualified akoretwo kana in a span of 3 years in a span of 3 years ni ucio mutumia ni agio ni gukorwa gikatia no riu ri woka Afrika twi mathina maingi Afrika ri niguo rikora kwina andu mena HIV mena sukari maranyua njohi mararia oru na mena mirimu ingi iria irarwa the immunity na tondu cervical cancer kosagwo ni nyamu itagwo HPV human papilloma virus almost ri cases ciothe ri warwa immunity yaku atumia othe manonana kimwiri ri over 80% mana semania na virus iyo no tondu immunity yao ni njega ri ihuraga virus ikoraga no mutumia utai na immunity njega ri virus iyo ndithiaga by the way ikaraga hau na iria igiri mostly ni 16 and 18 subtype wona ikara hau ri kiria gwika ri over the period of 10 years ni kurehe cancer ya cervical cancer so aya tugaga one agikorwo nduri na HPV DNA agikorwo nduri na negative cancer kiria cells cia cancer typical cells ire then no the 1 to 2 years kuringana na ndagitari waku ekuga no angikorwo ni uri sukari ni uri pressure ni uri HIV ni uri maundu tamacio ri iyo no ginya wiko 6 months to a year kuringana na ndagitari waku ekuga no coke umenya ni twika maundu meri ni hari handu istinagwo na ugithii thibitari nyingi ici rwa level cia thirikari ri ni ugukora ni gustain marastain monekana kwina ki no kaingi pap smear ni otwendaga pap smear ri ni haria mutumia athiaga speculum igaigirio cells methemba 3 ikoyo speculum ni ndwira gitari speculum ri tene kari cuma no thiko ici ni ka plastic kaigiragio njira ya uciari niguo ndagitari ahote kuona haria miromo-ini ya njira ya uciari hari eri cervix usava na hau ndagitari no yona mundurume ni inamanagio mwendi uthaka ndacayaga era tini yahumba nguo yao ngurie iyo no thire guthimirwo mtopa o ndage thima o wathimirwo nduga gwikata mari na katare yoguo le mwariganiro atweke journalist doctor tare uhenderia wakete Saint Peter ani enda tiriri ugithie ori ona ugithie ugathie wikirite helmet makurute kiria kingi giothe no ti nguvia na waria atiriri kote da uru bori gita rigiga kwere wajare udoka nigetha mundore
Thira mbere ndagĩtarĩ. Okay. So wona yace kuori iyo niyo njega. Pap smear niyo njega. Na in high risk patients ni twikaga kindu itagwo HPV DNA. The other thing also ino niyo cancer. He cancer ithatu irehaga he virus ithatu irehaga cancer. Ya mbere ni no HPV ni irehaga majority almost predominantly human papilloma virus ni irehaga cancer ya cervix. Na iyo wega wayo niri vaccine jajo HPV niri na nĩ njega mũno. Number 2 nĩ kũrĩ nginya iria twĩtaga hepatitis C na B. Iyo nĩ virus ĩingĩraga ini-inĩ na ĩngĩaga gũthondekwo rĩ nĩ irehaga cancer ya ini. Na nĩ kũrĩ HIV rĩ nĩ ĩngĩaga kũmanage wega rĩ nĩ irehaga nyamũ twĩtaga Kaposi sarcoma cancer. So nĩcio nĩ virus ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Na so ino harĩ ino tureta human papilloma rĩ pap smear nĩyo. Na yo mũthia mũkaria na ndagĩtarĩ nĩ egũkũrora nĩ ekuona risk factor ciaku nĩ egũkwĩra rĩngĩ 6 months or a year. No menye ngĩuka typical tondũ ndĩuka cancer rĩmwe rĩ iyo kaingĩ nĩ ahota gũkwĩra na nĩtũkũmĩceka every 3 months or every 6 months. Every 3 or 6 months. Nĩ wega ndagĩtarĩ hau no acokia no rikĩru ũrĩa wagĩrĩire. Mũndũ gwĩtwo Mũmbi aroiga atĩrĩrĩ, I am completely shocked to hear that pastor has sugar yet I'm winning my 8 months old with it. Cooked and mashed. Agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, ask daktari if extra virgin oil extra virgin olive oil and mashed rice is good for winning. Ekwenda rĩrĩ na is he ithomo imwe rĩngĩ tuona tukona karĩ ũrimũ no ithomo imwe nĩ njega tondũ mũtumia wothe agĩa mwana nĩ agĩrĩirwo gũtwara mwana kliniki postnatal care na kliniki ĩno rĩ among ici nĩ ici cia mĩeri 6 to haigo kana gathecagwo nĩ kaheagwo vitamin A na nĩ gacoka akekwo atĩa. One, pasta nĩ carbohydrates na pasta ihiana mũgate nĩ cukari mũru mũno. Number 1 tondũ ona no aceke na pasta ndĩagĩrĩirwo nĩ kũwinwo mwana munini ni atige kumenyerio indo processed awino na tuindo twa mugetho marigu etiguo indo ta popo githe tutiaheaga ciana matunda maria mikorobea na ki. Remember gutire mwana waciarirwo pizza ya mararirira guku pizza makiriaga hamburger he kindu kiuru muno na kindu giki kiuru muno giuka kuri mundu takinyitie miaka 18 kindu gitagwo acquired taste. Na sukari uhiana cocaine. There is no difference between sukari na cocaine. Tondu wona waria indo ici processed ri na we mwana ri cithia ikahijack nyamu itagwo reward pathway, the limbic system. Na limbic system ri niwe tumaga igwe kaundu kega. Riu nwanje kumenyeria mwana utakinyitie miaka 17 indo ici processed. Mwana hakiri ciake no irakura. Tondu hakiri cia mundu itigaga gukura akinya around 18 to 21 years. Na nikio wonaga njohi ndiendagirio ki utakinyitie miaka to hakiri tiri iratiga gukura na njohi ni thukagia. Githari yenda kuga ithui hakiri citu itigakura ringi ne itiagirwo ni gukona riu ni experience ikugia no itingekora muthe cithukie itirakora kaundu toi ngomenya ni hinya kaundu toi kumenya ni hinya twiragwo atire ni philosophers ungitengera kuvu uigire mutitu ri no uigirire nginya nuthu ndungiigira makiria ma nuthu mutitu. Do you know that? Ndungiigira nuthu ndungiigira makiria ma nuthu mutitu thiini ono ngitengera otengerere. It's true. Tunaona wakira nuthu ono ngithina thiini ri ni wambia kumira ewithio morio ri hakiri citu ri itire mutitu ikiingira ni ikiumira ri tukinyie miaka 67 twambie gukira oneho ole ago irigo no nyina irimo kamoria niria kuria kana niria kuruga
So mwanari kindu giothe ungikari utakinyitie miaka 17 na muno miaka 10 mundu ndariganagirwo. So wewe muciari wahe mwana pasta na ndakinye ni kuwini ri waje kumuhe migate ri waje kumuhe indo ici urona ngano keki si process takataka no iguku process ri ni diabetes urathondeka gwaku to mwana uyu agikinya teenage ajie kuria indo icio ri most likely agikinya miaka 40 ena sukari na ena pressure na cholesterol tondu irauma maguta maria tugire moru saturated ikauma hari sukari diabetes na irio icio process itikire na cumbe muingi muno nikio kiratuma wone ciana ikienda to na ng'ombe iriaga irio muno ni gwikira cumbe so nayo ni rehaga pressure cumbe ni urehaga pressure to ni uriteinaga fluid maguta ma kuruga ri kwi mithemba iri meha maria liquid ni mega muno maguta mothe solid ti mega to ni saturated mahiguta maria mega ri ni plant based na olive oil ri ke hapenete ke kutuika plant so ti moru ni mega na ni kio igwa gucokagia kiuria kiu to ni ekuritie kiuria kiu ni kaega to wacoka o hau winning no irenge muthuri winning uria twekagwo niguo tugwete wega ndagitari ri ni to irio turuguragia mwana thabari ni kwambia kuria na mawina gukuma ta mieri 6 guthii uguo kuma mieri 6 tondu niho watiga gwika exclusively breastfeeding na mwana utakinyitie mwaka ndakaheo uki asa mwana utakinyitie mwaka ndakaheo uki agirirwo basically aheo muno indo icio cia natural food meke mwana amenyere ndukamwe taste iria njuru urahe mwana you acquiring that taste na mwana ucio agutura umwire ndathondekerwo na korwo ni fruits vegetables umuthire ni uko bread kwanja riu ti hindi ya mami twatanukagirwo hindi iyo ndika mbugu ceno imati hindi irio cia tanukagwo gekorea ungitanukira mwana wake irio riu no muhitanie no riu thiko ici ri twagitanukeirwo ni muiretu wa wira tondu magitindanagiria aciari matagitinda muci riu ndagitari rugame uguo twacokereria ni gutiriha okay. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Thirikari rĩu nĩ yathanĩte mathukuru mothe ma senior school mamũkĩre arutwo a grade ya 10 matekũmoria marĩhi ma bithi ona kana ma uniform makofi ona hau no kũgeria atiriri ni twaugiriria thirikari no muno nginya ya maka nayo ona ndu hakiri hau ri nginya uniform aciari matware ciana tu uguo mundu athie ga civilian ni kabara ka head na mwarimu gathondekwo riu getere reke gethege riu ni ugukaigua ndereti ateti guthama ciama guthie na mbere na gutumura ndereti hiyo tafari-ini utakuo muthi tukumurika rĩera rĩa wonjoria guku Kenya amacio na mangĩ maingĩ mekuo atuguthomera inoro hwaini thaa ĩmwe mothe nĩ Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thogori tukimurika thogori na njira nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku. Uri mwega muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ya Inoro FM. Hwaini mwega nitwacemania tugicenia thogori njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Ndaigua ndi mwago-ini muno ni guikarania na ngarana. Riu ona ni ndirona China ndirithiaga tari mucii tondu riu ni ndirona ni nyonete wa kunyita mwoko na ni ndiraigua riu ni nginyanĩire gukorwo ngithie China tutingicenia thogori na ithuĩ tukorwo tutire kindu turakiruta kuo. No kai ni ndire ndatiga mundu na thutha wa gutigwo na thutha ni wagwite na ndiatigite tuhana uguo
andũ aitũ tareke tuthie kuria mwena wa China na tumenye kiria kigiragwo China nigetha tutigathie twitongoretie tucoke tutuike ni tuara. Wi mwega Wambui? Ndi mwega muno Wambui wa Githongo. Niguo kigweta Guangzhou muno na niguo gwetete kiumia giki. Ni njigua ata kuri provinces ingi ikoragwo ire na indo kuria mwena wa China. Hihi no ututaririo twire kiu kigiragwo kuria kungiri ni kuonania ni giukaga gikandu wega guku bururi-ini. Indo iria citangihitithia mundu njira kugira China ri ni iriku? Mware wa muthamaki no ngwire China na bururi itu wa Kenya ni ire na unyitaniri munene ni tondu 90% ya indo iria turahuthira guku Kenya ikoretwo ciumite kuria China, na tungianjiriria kuma indo iria tukihuthagira kuma giciko thani tuge indo cia utensils ciothe ciumaga China, kana ni pegi urenda kwanika nguo yumaga China. Coka ni twaingira uhoro wa uringo wa guthie cukuru, maratathi ma photocopy, mabuku, maundu macio mothe kana stationaries ciumaga China. Tungiingira mwena wigie wothaka, atumia no akiona thiku ici manyorokete kunyoroka, maguta maria marehakwo ni atimia makahenia kuhenia na gutendera mothe mararutwo kuria bururi-ini wa China. Akorwo ni gacuire kega mutumia arenda gwikira ciothe irauma kana factory ciacio iri kuria China, kana ni nguo Wambui wa Githongo hindi rio kwenda kuharukia gakuo nigetha ugakorwo wi muthaka, iganda ciothe kana the whole of Eastleigh igiraga indo ciao kuria China. Na kwi mundu wiharagiria o kugura indo akariganirwo hena party ya guka ha gukiria to murigo ni wa gikinya. Ui bataire kuiga gicunje gia cigana hari mbeca irio kuigiriire nigetha ndukanatuike ni wario ni mutwe kana thakame ya tengero gicaria cia gukiria murigo? Ni kiuria kiega ni tondu andu aingi ni manomecirie twakinya China magura ati wira ni wathira, no wira ndukoragwo ri muthiru. Ni akoragwo na ihinda ringi kana na itena ringi ria gwika kindu gitagwo shipping na clearing, na China kiria gwikite Wambui tutirehaga indo na ndege ni tumaga indo ikorwo iri expensive hari gukria, no ungirehe na kindu gitagwo meri ni tondu ni twa advisaga client aitu indo icio ni icokaga thi hari mirihirie ya gukua igakorwo ina raithi, onokorwo ni tekaga ihinda ria thiku 30 nginya thiku 35 ringi hari nguo ria ukugurite ciringi 800 ukongerera ciringi 200 nguo iyo igagukinyira guku, kana ukamirihira ciringi 200 marita clearing fee, na nguo iyo ikahota gukinyira na ngiri, na nguo iria ringi guku tuciguraga 3,500. Na hii ni wonagia andu gwika mathabu tondu mathabu ma gucenjania bia, mathabu ma gutara CBM ni njigua ta marituhagira andu. Undu ucio niguo ithuĩ twita VMAX Business Tours tuhigireire uhoro-ini waguo, uhoro wa gucenjia mbeca kuma Kenya shilling magakigura dollar, twakinya kuria makagia na China yen kana yuan, na kuma hindi iyo maundu macio mothe tuhigireire uhoro wamo ni tumonagia itaragwo ungithie kuria China wigue werwo kindu ni 10 yuan ni umenyaga icio ni ciringi 190, waigua ni 20 uhurago by 19 ni tondu ciringi imwe ya China ni equivalent hari ciringi 19 cia Kenya. Yes. Na ni njui kwi mundu urakira koria atiriri he hindi turiga kuigua andu na guku kianda marehete indo na magacoka gutuika indo ciao ni counterfeit, nigetha mundu ndakanekore mutego-ini to cio ri anyitetwo guoko ni VMAX ungimwirira atia? Ithu tutiraga andu mathie China moka kwa VMAX, tutraveraga nao na nigetha matikahae kuhingika rugendo-ini, ona matikahae kuhingika makinya China magure indo iria itari na uigiririki kana itatuthuthurĩtio na cigakinyanĩra kĩwonjoria-inĩ. Mũthikĩrĩria cianyiha igũraga ndikũria tũtingĩhota gũkĩria hau ndereti itũ na Wambui. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Rĩu ndagĩka igĩrĩ twitigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici igĩrĩ atĩrĩ ndagĩtarĩ, ciũria ciuma nyingĩ mũno na tũtihota gũcicokia ciothe, no ningĩ twĩna mweke wa kũneana namba cia thimũ cia kũrĩa gwĩtagwo St Peter, nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũria kĩũria ũrie na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, kana hihi ũngĩenda gũthiĩ thibitarĩ gatagatĩ ka maũndũ ma mũhĩrĩga ũrĩkũ ũcio. One hu Asante sana, nyambe njokie ngatho na njokerie ngatho mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gukorwo na ithuĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center, twĩ harĩa wĩrwa korwo etendenderũ handũ hetagwo stage ĩtagwo Ambassador Stage. Namba itũ ya thimũ nĩ 0722 150 620 0722 150 620, na tukao Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Hapo sawa, ntoke na mundu gwitwo ndagitari wona wakiuma wacoka kuria gwitagwo St Peter ugeithania muno na muno makiria mundu ucio uramukiria thimu ngihura ni ngumwira no nginya hetukire hau ni ngukienda ngihura ringi no rehe karwimbo aceko one hu magego abana ona motwe namo thiuke by the way
by the way mwageire ndagitari ni tuli service ya dental koguo karibu katomage kuingiria kiuma ingirio Weni amureko ule hana na muthuri aso gathi na helmet no ni ndio na ingiruta kiremba ni uguo ngimenya toinoke thengi muno muthikiririe ithu tugacokia ngatho muno kuma riria twambaniriirie twatwarana nduri uratutiganiria Ngai akurathime muno atukinyaniria tugacemanio ha muthenya wa rucio turainuka ku muthe no tutithie kidogo arabu digwe kurora ni urahutithia kanyinyi jeta kale muko ni ndo amutimio mwe wakorote rojia na kuhangira. Have a good evening. Ni jetagwo Njuguna wa Wairimu twagucokeria ngatho na gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro. Thutha ni mohoro na njira ndaya na Jeff Muga thutha ucio ni mukumenyithio. Bye bye. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro Mucio wothe ũrĩ Inoro tũtuagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro Mucio wothe ũrĩ Inoro tũtuagia tũhiũ. Inoro hwainĩ. Thirikari wathana mathukuru mothe ma senior school mamukire arutwo grade ya 10 matekurio marihi ma bithi na kana uniform. Ndereti ateti guthama ciama guthii na mbere na gutumura ndereti hiyo na tabarĩra-inĩ ota ukuo mothe tukumurika riera ria wonjoria guku bururi-ini. Kenya requires only 30 billion shillings to make day secondary school education free, including lunch. Most likely one, idoni kohaisha, idiri kurana, ida nyinyi, mboga, nyanya, karati, itogoro, itotaisha. A former SONU leader at the University of Nairobi, a young, vibrant, energetic Kenyan called Zach Kinuthia as our new Deputy Secretary General. No ona tuwikaga uhoro wa recruitment ya kiama, ni tukwenda kuria mbeu itu njeti, tondu twacuthiriria tuona wandikithia wa gwikia kura withi muno. We are not going to allow people to consume poison, whether somebody is having a court order or not. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-inĩ itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Aciari aria mararemetwo ni kuingĩria ciana ciao cia grade ya 10 mathukuru-inĩ ma senior ni undu wa wagi wa mbeca riu nimagite na ihumuka thutha wa President William Ruto gwathana mathukuru mothe ma senior school mamukire arutwo acio mategwĩtio mbeca na kana uniform. Na twara mwandĩkĩtwo Jathan Kamau aratariria thirikari yugĩte nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra gũkinya mũthenya wa rũciũ arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KJSEA ni magakorwo maingĩrĩte grade ya 10. Riboti ya Jathan Kamau nĩyo tũrageria korora na nĩtũkũrehera ndaika yothe na rĩu nĩ ng'omano. Thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie kambĩini ya gũtigĩrĩra arutwo othe milioni 1.1 arĩa maikara kĩgeranio kĩa KJSEA nĩ maraingĩra grade ya 10 ngathĩ-inĩ ya mathomo ma senior secondary. Nĩ gũkinyanĩria ndeto ĩno President William Ruto nĩ orĩtie arutani othe anene gwĩtĩkĩria arutwo arĩa matarĩ na mbeca kũingĩra uniform iria marathomaga grade ya 9 nacio grade ya 10. Mtoto wa Kenya asibaki nyumbani kwa sababu ya uniform. I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Na mimi nataka chiefs, na assistant chiefs, na members of provincial administration, every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money to teach all our children. Minister wa gĩthomo Migos Agamba ugĩte thĩna mũnene wa uniform nĩguo gũmeithia aciari aingĩ arĩa maingĩria ciana grade ya 10. Minister nĩ acokete akaruta mũkana kũrĩa arũgamĩrĩri a cukuru gũtũma kana kwendekithia kũrĩa mũciari abatie kũgũra uniform ya mwana wake. And that's why we are saying
we are making our government commitment, our government directive that all the principals accept the students with the uniforms they have, then thereafter internally we'll get a solution to those challenges. Migos ni acoketa karuta mukana kuri urugamiri wa cukuru kumana kurihia ciari mbeca cia kuingiria mwana thukuru kurigana ogamba gicunje kia 92 kia arutwo ni marikite kuingira thiini wa grade 10 guku akiruta mukana kuri aciari aria metaga gutwara ciana cia cukuru akiona magutacokerio makinya maruru ma kiwatho. No child and learner shall be denied admission to a public school. Parents and guardians are also reminded that it is an offence punishable by law under Section 31 of the Basic Education Act 2013 to fail to present their children for admission. Guku maya makianeka amwe atongoria ni morotete thirikari makio mitaratara ya thirikari ni yatumite aciari maremwo ni gutwara ciana ciao cukuru. Uyu ni Jane Kihara, mbunge wa gicigo kia Naivasha. For optics, the chiefs are all over. Make sure that children go to school. Children are not going to school because of anything else other than money. The teachers are also desperate how to sustain them. Guku maya makianeka mathomo ma grade ya 10 matanyitwo kwambiria kiumia giukite thutha wa thirikari gutuma gicunje kia 40% kia mafuku ma grade ya 10 guku maria matigarite magitanywo gutumwo mbere ya mwisho wa mweri uyu wa Januari. Garifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro no athiĩte na mbere na gũtetera rĩendekithia rĩake rĩa kwenda gĩthomo gĩkoragwo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria kaunti-inĩ ya Mombasa, Ndindi ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte bũrũri ũrabatara ciringi bilioni 30 nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo othe a mathukuru ma secondary ma ndĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Francis Madi nĩ aratarĩria. Akiaria hindi ya kigomano kia Mineti kiria kirathie na mbere guku Mombasa, mũmbunge wa gicigo kia ubunge gia Kiharu niwe Ndindi Nyoro athiete na mbere na gutetera rĩendekithia rĩake rĩa gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. What we did in Kiharu in terms of launching a program of learners paying 500 shillings per term, it is the journey towards totally free basic education in Kenya. And we are going to make it happen. And we want to start with day secondary schools. And I'm not throwing this to anyone to do it. I will also be part of doing it. Ndindi athiete na mbere na kuga bũrũri ũrabatara ciringi bilioni 30 gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩgĩna kĩrĩa oigĩte no kĩoneke. CDF at Nairobi level, even before it comes to Kiharu, every constituency must be cut 30 million Kenya shillings, which will amount to 10 billion Kenya shillings nationally. We put that money into a kitty we are going to call Day Secondary School Kitty. The governors in the equitable share to also contribute 10 billion Kenya shillings. Even before it reaches, the treasury should deduct the 10 billion. The national government, and especially the Ministry of Education, to also rearrange their budget and raise an extra 10 billion Kenya shillings. We put that money into a kitty of day school. Kenya requires only 30 billion shillings to make day secondary school education free and totally free, including lunch. Ndindi agithie na mbere na kuga githomo gitibatie kuhuthirwo ni atongoria hindi iria mekwiyethera iturwa cia giuteti. We must never use basic education ever again as a tool anywhere in the election period. The day secondary school and basic education must be made free. And by the way, my goal is for us to have free basic education from term 2 of 2026. Kaida-inĩ ũkau Ndindi athiĩte na mbere na kũmenereria wendia wa gĩcunjĩ kĩa 15 gĩa kambuni ya Safaricom, akiuga thũgũrĩ ĩyo ĩrĩ thĩ harĩ kambuni ya Safaricom ĩrĩa oigĩte ngarama yake nĩ ya goro makĩria. Let us purpose to put up Safaricom transaction in an international bid, because people will compete for our shares, which is the 15% stake, and you can be guaranteed the 204 billion we are getting, we are going to get more than 350 billion from other people bidding for Safaricom shares. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na rĩu tũhũkĩre riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũtonga wa bũrũri nĩ ũtanyĩtwo gũkũra na gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ka 4.9 harĩ igana na gĩcunjĩ gĩa 5.6 harĩ igana mwaka-inĩ ũyũ kumana na kĩrĩa ataaramu maugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩra kwa ũcenjania wa ciringi ya Kenya na dola, kũgacĩra kwa ũgendi hamwe na kwĩhanda gwa thogora wa maguta gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Na ona kũhana ũguo nake mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria na ũtonga wa bũrũri Ndagĩtarĩ Steve Gaciĩ
augite wagi wa mbura waya gucungirira kwambatira kwa mathogora ma indo cia muthingi muturire-ini na uhoro honge rũngania wa magoti guku bũrũri-inĩ KRA rũremwo nĩ gũkinyaniria matanya maruo ma ũngania wa igoti na icio nĩ imwe cia mĩhĩnga kana ĩyo nĩ imwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩhotomia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri ũyũ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kũgacĩra gwa sekta ngũrani ta ICT, kĩgĩna, ũgendi, kwĩhanda kwa mathogora ma maguta na ũcenjania wa ciringi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo megũcangĩra harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Na kuona ngarama ya mũtũrĩre bũrũri-inĩ ĩcangagĩrwo nĩ kwambatĩra kwa mathogora ma irio, Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ akiuga atĩ riũa inene rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere rĩa gũcangĩra harĩ kwambata kwa mathogora ma indo cia mũthingi. Wagi wa mbura njiganu nĩ kuga atĩ most likely one indo nĩ ikuhaica, indo iria ikũraga na ihinda nyinyi, mboga, nyanya, karati, itũngũrũ, indo ta icio nĩ ikuhaica, na rĩrĩa ciahaica nĩ kuga the inflation nĩ ĩgũthiĩ igũrũ kana cost of living nĩ kwambata na tukĩgĩa na suppressed household incomes na purchasing power. Kũngĩkinya mbura ndĩkura na ihenya, gũkundĩra kwa maĩ njũĩ-inĩ kwaya gũcũngĩrĩria thogora wa thitima kwambatĩra, kuona thitima nyingĩ bũrũri-inĩ iciarithanagio na maĩ. Thitima gĩcunjĩ kĩnene yumaga kũrĩ ũiyũru wa demu rĩrĩa kwaura, koguo maĩ mangĩnyiha nĩ kuga most likely thirikari no ĩthiĩ kũgĩra thitima kũrĩ independent power producers arĩa mahũthagĩra dithũrũ gũkũria thitima na igũrũ. Matanya ma ũngania wa igoti gũkorwo marĩ manene gũkĩra ũhoti wa bũrũri gũciarithia magoti macio nĩ worotetwo ta ũgwati mũnene ũngĩhinga matanya ma ũkinyanĩria wa tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. KRA nĩ ĩraremirwo nĩ kũngania targeti na birioni 152.2. Ũguo nĩ kuga atĩ thirikari nĩ kũremwo nĩ gũkinyanĩria matanya mamwe marĩ budget-inĩ wa harĩ mwaka wa thirikari wa 2025-2026 tondũ matanya macio marongoreirio kuoneka mbeca. Mũthikĩrĩria Gabriel Wachuri kuma Gatũndũ ya Rũgongo augĩte atĩ gũkũra gũkũ kũngĩkinyanĩra thirikari ĩngĩtĩkĩra kũrĩha mathirĩ ma ene kandarathi nĩguo kũgĩe na ũingĩ wa mbeca thĩinĩ wa ũtonga wa bũrũri na biacara nyingĩ ciarahũke iria cihotomete nĩ ũndũ wa ngombo. Ndĩngĩkũra when we still have what we call paid-in bills. Paid-in bills nĩ kuga nĩ wĩra mũrute na ti mũrĩhe. So wĩra ũngĩrutwo ũrĩhwo nĩguo andũ mahotaga gũthiĩ na mbere na wĩra, and that's how we grow our economy. But now having paid-in bills which have not been paid, and these paid-in bills cioka cikoretwo kwa mĩaka igana ũna, the growth of the economy is only a dream or a promise like any other. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho cia mwanya Werũ wa Mwangi. Na ndeto ĩyo ĩgiĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri kana rĩera rĩa wonjoria in general gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa mũthĩ, na no twende we ũrĩ ta mwonjoria ũtwĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũrona hihi megũteithĩrĩria kũgacĩrithia biacara yaku, kana nĩ maũndũ marĩkũ ũrona hihi maya gũkũritũhĩria biacara yaku kana mũrutĩre wa biacara yaku mwaka-inĩ ũyũ wa 2026. Kũrĩ na angĩ maruga ũhoro wĩgiĩ magoti maigũrũ, makauga angĩ makauga rĩera ti rĩega mũno rĩa wonjoria, angĩ makauga na andũ matirĩ na mbeca cia mahũthĩro, noguo biacara nyingĩ nĩ irathiĩ hotomete o ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Noguo twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩ ngũkũhe mweke wa kũheana mawoni maku na mendekithia maku kũgerera SMS na ningĩ ona kũgerera thimũ. Tũgĩtigana na icio tũmũrĩke ingĩ ciĩgiĩ ũteti, na atongoria a kĩama kĩa DCP nĩ magithĩtie kĩene ikinya rĩa atongoria amwe arĩa gũthama kuma kĩama-inĩ kĩu na kũhũndũka thirikari-inĩ. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ Hezron Obanga. Atongoria acio maugĩte atongoria arĩa mathamĩte ona matirĩ makorwo marĩ a memba a kĩama kĩa DCP. Tũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa DCP bũrũri-inĩ Hezron Obanga atarĩirie atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩhandĩte wega na gũteanĩria ndeto iria augĩte nĩ cia mũhuhu ciĩgiĩ ateti arĩa marerĩkana nĩ mahutatĩte na kuma kĩama-inĩ gĩkĩ. Naona watu wanafurahia sana defections, ati watu wanatoka kwa chama. Naona mpaka wanatuwekea picha watu hawajaingia kwa chama. Ile naweza kubaliana nayo, mtu ametoka kwa chama na si member wa chama, alikuwa na support from his own party yenye amerudi. Mheshimiwa Kumburi arauga acio maumĩte na marathiĩ na mbere kwaria ndeto njũru cia mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ona matirĩ matuĩka memba, lakini wengine wote unaona wakiongea hawajaingia kwa chama yetu. Ngunjiri wote hao hawajai kuwa members wa chama.
ni venye wamekuwa wakifuata. Saa zingine anasema mtu kama wa Mushomba hakuna siku mei atenda hata mkutano zetu za chama ama akue kwa any event ya chama yetu. Aritie wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ taũni-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya kwandĩkithia. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jacinta Wangari wa Ng'ang'a na nĩ niĩ Women League Chair wa Murang'a County. Atumia aingĩ nĩ njũĩ mena guoya wa gũkorwo makĩrũgama na niĩ no ndĩmere matikaigue guoya. Ama case study ndanarũgama na ngagwa na ngarũgama ngaheo gĩtĩ. Njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbugua na niĩ thurĩtwo ndiĩtagwo Kĩnyona. No ona tũgĩkaga ũhoro wa recruitment ya kĩama nĩ tũkwenda kũũria mbeũ itũ njĩthĩ tondũ twacũthĩrĩria tuona wandĩkithia wa gũikia kura wĩ thĩ mũno na kwoguo nĩ tũrona gĩtĩo kĩnene mũno nĩ tũgũthiĩ mashinani tũgĩkaga mĩcemanio ya yuthi. Kĩama gĩkĩ kĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhingũra wabici kũndũ gũtiganĩte hamwe na gũtabania mĩcemanio. Njĩra ndũitwo Murang'a ĩno nĩyo ngari ĩrĩa tũgũthiĩ nayo, ĩno nĩyo ngari ĩrĩa yama twanaingĩra ngari ingĩ hau kabere na cigatũcuhũrĩra njĩra. Koguo ndĩmwĩre niĩ ta mũrata wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP ndĩ gũkũ na mwĩrĩ wakwa wothe na ndĩ gũkũ gũ support kĩama na ndĩ gũkũ nĩgetha kĩama gitũ kĩgĩe na andũ aingĩ tarĩa gũkĩhotekeka. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũteti, thama ya ateti kuma mwaho ũmwe wa kĩũteti gũthiĩ mwaho ũrĩa ũngĩ no ĩthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na twarĩa mwandĩki wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria Akenya aingĩ rĩu matigĩtwo na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mwerekero ũrĩa ciama imwe cia kĩũteti cikoya hĩndĩ ya kampeni cia ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Rĩrĩ atongoria icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri makoretwo magĩthama kuma kĩama kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu nĩ gũtumũkĩte ndereti ĩgiĩ mwena ũrĩa atongoria amwe marĩ mwerekera-inĩ wa 2027. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũthiriti wa kĩama kĩa DCP akiuga we gũtirĩ hĩndĩ angĩthamĩra kũrĩ kĩama kĩrĩa gĩtarĩ na cioneki na gĩtareciria mũingĩ. Kĩama gitũ kĩa DCP rĩ gĩatongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Kĩama kĩrĩa tũgũthama rĩ nĩ kĩa UDA. Thaa ici tũcagũrĩtwo na kĩama kĩu no gĩthurano kĩrĩa gĩroka rĩ nĩ ndikarũgama na kĩama kĩu tondũ kĩama kĩu nĩ kĩrũgamĩte ciana ikĩũragwo, kĩama kĩu nĩ gĩthũkĩtie gĩthurano, kĩama kĩu nĩ gĩthũkĩtie ũhoro wa mathomo, ũhoro wa health na koguo niĩ ndĩtĩkanĩtie na kĩrĩa kĩama kĩu kĩreka thaa ici. Na mũtongoria wa kĩama kĩu rĩ ũrĩa wĩtagwo William Ruto rĩ niĩ nake tũtingĩkorwo twĩ hamwe tondũ maũndũ marĩa areka rĩ ti marĩa niĩ njĩtĩkĩtie na mũndũ athiaga kĩama kĩna mĩtugo ĩrĩa etĩkĩtie. Mĩtugo yake na niĩ ndĩratwarana na andũ akwa rĩ matirenda maũndũ marĩa areka. Nĩ uge ũrĩa unyitĩtwo mbaru ni Daniel Kanchuri marĩ na George Gatam. Tumeona pia msukosuko wa kisiasa. Nataka kusema kwamba tuko imara na Rigathi Gachagua kama kaunti ya Kajiado. Tutiragogoagoa, tuko nyuma yake na tunataka kuambia wananchi chama yetu ni ya kidemokrasia. Mtu akiona amechoka, unaona akienda atufanye drama na tuna wengi ambayo wanakuja. Kwa hivyo tunaambia wananchi tuendelee kusikiza ground. Tamara ndugamite guku ndie ndarugama na kiama. Ngoretwo ngirugama ni independent candidate. Tondu ni tabio ya kuruga ciama itendete. No this time ni ndorete na ngona haria ngoro ya kweri. Atongoria ya marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhingũri wa irathi nya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ololua iria waki wacio ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Na haha niho ndereti yegemainie na mĩhĩnga kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 yarĩrĩirio. Pelekeni watoto wenu katika mashule ambayo wameitwa. Wacha kuweka mtoto nyumbani, mpeleke alivyo. Ololua jana walinichukulia watoto wawili ambao hawakuwa na pesa yoyote, wakakaa chini na mwalimu na wakaweza kuelezania mpango gani wataweza kufanya ndiposa walipe. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kuwahimiza, usikae nyumbani ukiwa na mtoto ambaye alifanya grade 9. Ukiwa na mtoto ambaye ako nyumbani, peleka kwa ofisi ya chief, mwambie ndio huyu anataka kwenda shule. Nimeenda hii shule Ololua, wamepewa sijui watoto karibu 400, wale wamefika ni 200. Kiserian Primary wamepewa watoto 400, wale wamefika ni 195. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ololua Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Na tũrĩa ũteti-inĩ a Kenya nĩ mekũheo mweke wa kũheana mendekithia mao megiĩ ũrĩa maũndũ marĩa mendekithĩtio ũiguano-inĩ ũrĩa wakinyanĩirio gatagatĩ ka ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigĩrĩre Raila Odinga na President William Ruto megũkinyanĩrio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũkinyanĩria mendekithia macio Agnes Zani augĩte nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩyo, kũrĩa ningĩ atarĩirie atĩ nĩ makaheana riboti yao mbere ya mweri wa 3 mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ Ina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Thiko imwe thutha wa mutongoria wa bũrũri William Ruto gucemania na kamiti ya ukinyaniria wa agenda 10 hamwe na riboti ya NADCO, kamiti yo riu etuite itua ria kuoha thabarĩ guothe bũrũri-inĩ kurogota mawoni ma mũingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti Ndagĩtarĩ Nzani akiuga mũgambo wa mũingĩ nĩ wa bata harĩ gukinyaniria riboti ya mwisho ya kamiti yo. Beginning next month, we shall move on to a very important part of our work as a committee, and that's the country-wide stakeholder engagements, where we intend to meet Kenyans right in the grassroots to listen to them, because this is an inclusive process and we want everybody to come on board at the various levels to talk about the NADCO report and 10-point agenda and their assessment of its implementation. Kamiti ĩno nĩ ĩrĩa yombirwo mweri w'enana mwaka mũthiru ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o yayo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna, ona thengia wa ũtongoria wa kĩama kĩa ODM gũtindĩkĩrĩria bata wa gũkinyanĩrio kwa mendekithia ma riboti ici arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhingia kĩroto kĩa mwathanĩre mwega bũrũri-inĩ. Kamati hii inazidi kujizatiti katika kuangalia jinsi ambavyo utekelezaji wa ajenda hizi 10 unavyoendelea na wale ambao ni washikadau wakuu ambao ni watekelezaji, na tungependa kuhimiza wanasiasa, haswa wale ambao pengine msimamo wao wa kisiasa hauko na swala la broad based, kwamba kamati hii ni kamati ya kitaifa, sio kamati ya uegemeo. Na leo kamiti ĩno ĩrĩ na mwĩhoko wa gũkinyĩrĩria muoroto wayo mũthia-inĩ wa mweri wa gatatũ, ona thengia wa kũgũmĩrwo nĩ makũmbĩ matiganĩte. Ũhoti wa kũramata thirĩ wa bũrũri, bara ya ungumania, ũkinyanĩru wa thirikari cia matũra hamwe na marĩhi marĩa mahutirwo nĩ mĩrũrũngano nĩ mamwe ma mendekithia marĩa merĩgĩrĩirwo kũrorwo na ũritũ riboti-inĩ ĩno. If we cannot get to the finality of that key KPI, we're going to ask what is happening. Where is this piece of legislation stuck? And how do we unclog? And then how do we make sure that it is actually getting to the place where it can be assented to? Bũrũri wa Kenya ũkoretwo na mũtugo wa kũmba kamĩtĩ cia mwanya cia gũcira ciĩgiĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri, no ĩndĩ maumĩrĩra ma kamĩtĩ ici makoragwo marĩ makunderu, gũkũ imwe cia riboti iria irutagwo ikĩriganĩra hatarĩ gũkinyanĩrio. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Tana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Aciari nĩ morĩtie ateti kwaga kũhũthĩra kĩgĩna kĩa basarĩ kwĩhũrĩra ndebe, kuona aingĩ makoretwo makĩimwo kĩgĩna gĩkĩ kumana na mĩrũgamo yao ya ũteti. Arĩa athure MCA kana mũmbunge nĩ matũtangathagĩra kwĩ basarĩ, itangathagwo kanitha-inĩ, igatangathwo kũrĩa kũngĩ nĩgetha andũ mamenye riboti. Twanaihũria icio forms na gwakora aciari angĩ nĩ monire angĩ matirona. Maugĩte atĩ aingĩ makoretwo makĩmenya kĩgĩna gĩkĩ rĩrĩa kĩraheanwo, makĩenda mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩkorwo ĩkĩarĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra aciari nĩ marĩ na ũmenyo wa rĩrĩa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩraheanwo nĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti. No gũtirĩ mũbango bangĩtwo mwega nĩ thirikari wa ũbanga atĩ basarĩ ĩrĩheanagwo mũthenya mũna kana mũthenya mũna. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mendekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ gĩturanĩrwo na gũtwarwo ministry-inĩ ya gĩthomo nĩguo gĩkorwo gĩkĩrũgamĩrĩra gĩthomo handũ ha kwĩhokagĩrwo ateti arĩa makĩhũthagĩra kwĩhũrĩra ndebe. Angĩkorwo nĩ allocation ya gũteithia ciana iria cirathoma, for example ta university kana college kana ha mbeca icio ciothe ikorwo nĩ gũturanĩrwo thirikari-inĩ. Ndeto Kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Ayuthi kuma Laikipia ya irathĩro nĩ morĩtio kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, kuona namba ya andũ erũ arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ ndĩrĩ ĩrakinya 1,000. Nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Ngatia Wachira thutha wa icera rĩake wabici-inĩ cia IEBC gũthũrima woi wa kura. Niĩ ndĩrahoya mũno ayuthi mũtuĩke ya kuoya kura, tondũ mwaririkana nĩ tuorĩirwo nĩ brother citũ na tũkĩũrĩrwo nĩ sister aitũ hĩndĩ ĩrĩa twageragia gũthondeka bũrũri ũyũ witũ. Amwe aitũ magĩkua, arĩa angĩ nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũtirĩ twamona na tũtiĩ kũrĩa makoragwo. Tũngĩkaga kuoya kura bũrũri ũyũ tũtikahota kũũcenjia. Andũ arĩa erũ meyandĩkithĩtie ta aikia a kura nĩ 700 na arĩa macenjetie nĩ 517 na ibandĩ iria cioetwo njerũ nĩ makĩria ma 46,000. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Reke twĩrore kaunti ya Nairobi gũikaire.
Mũmbunge wa Embakasi ya Gatagati Benjamin Gathiru kana niwe Meja Dong nĩ atũgĩrĩtie kũgacĩra kwa thayũ na ũgitĩri itũra-inĩ rĩa Kayole hĩndĩ ya gĩcaka ya kwĩhĩrĩria gwa thũgũrĩ ya njohi cia ibango. Sijui kama ni watu wanashidangwa kumtaja ama ni nini inakuanga. Huyo mtu akishikwa ameashiriwa. Wale vijana, wale wazee, wale wa mama wamepoteza maisha sababu ya hiyo pombe. Tafadhali hakikisha watu wa Embakasi Central wamepona kwa hii ugonjwa ya hii pombe haramu. Maabitha a ũgitĩri mwena ũyũ wa Kayole onao magĩtũgĩria ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ kao na mũingĩ makiuga nĩyo ĩmahotithĩtie gũthiĩ na mbere kwĩtana ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Othe aya maheanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra mwaka na rĩrĩa rĩrarehete hamwe mũingĩ na maabitha a borithi mwena ũyũ. Officers working in this station have been able to surmount those challenges and they have achieved great milestones. As authority, we appreciate that. That's why we have IPOA. That's why we have everyone else. Tukikaa pamoja na nyinyi, watu muhimu zaidi ni nyinyi. Ndeto Kĩmurutio kuma Kayole, Embakasi ya Gatagati gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Mbeũ njĩthĩ amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mahinyĩrĩirie aruna ao meingĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩa mangĩteithia kwĩrĩra mĩtũrĩre yao handũ ha kwĩingĩrĩria ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Mbeũ njĩthĩ aya marauga atĩ aingĩ ao nĩ marĩkĩtie kũra kumana na ũhũthĩri wa ndawa icio iria marauga itikoragwo na ũguni wowothe. Hii drug abuse imetuumiza. Hii kitu si poa, by the way. It is very bad. It is making us zombies, useless and helpless. Vijana pia tunawasihi kwamba let's engage ourselves in different things apart from using drugs. Mwena-inĩ wao nao aciari amwe kaunti-inĩ oro ĩno makĩũria thirikari gũtwarithia na mbere mbara ya kwĩtana na ndawa cia kũrebia nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ aingĩ. Nĩ kũrĩ andũ matuĩkire ngombo cia ndawa ya kũrebia kana ngombo cia njohi. Andũ acio no mateithĩke hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩngĩrutĩra yuge ndĩkwenda kuona handũ harĩ na njohi. Na nĩtũĩ no ĩhote. Angĩkorwo nĩ ĩhotaga kũbomorithia kũndũ gwakĩtwo mĩciĩ ya andũ na ĩkabomorangwo na ĩkaigwo thĩ, ona njohi ĩngiuga nĩ kũnina no ĩnine. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Good. Nitwarikia na mohoro, twarikia ona Kĩmurutio rĩu nĩ mahinda mega ma kũingĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa mũthĩ. Na twara gũkũmenyithĩtie tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria. Na kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ataaramu ĩ ũthuthuria wa mbere, marauga hihi ũthuthuria ũronania ũtonga wa kwagĩra, wa kũgacĩra kidogo, no ningĩ na wangĩ makauga kwĩna itũmi nyingĩ cingĩtũma ũtonga ũhotome. No na makiuga ũguo othe thaici ũguo tũraria kũrĩ na andũ matarahota kwaria kiugo na kĩmwe nĩ tondũ biacara ciao nĩ cia hotomire either nĩ ũndũ wa magoti, nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ arĩa mamagũragĩra matirĩ na mbeca cia kũmagũrĩra. Ndarikana he video ndĩronete trend TikTok-inĩ mũirĩtu ũmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru akĩrĩra atara mbeca iria ahũthĩrĩte kũiga mũkawa, akauga atĩ nĩ araruga irio cikaga rĩ nginya cigathũka, makare na aruti ake a wĩra nginya makaremwo nĩ kũnina cigathũkaga. Nĩkĩ? Tondũ hihi andũ aingĩ na mũno makĩria ta rĩu kwĩna gĩtiribũ gĩkĩ gĩa gũcokia ciana thukuru, andũ matirĩ na mbia. Na kaũndũ kangĩ tũtirĩ twakora kũrĩ na namba nene mũno ya arutwo ta arĩa mekuo matacokete thukuru. Heri ũhoro wa placement, ũrore ũhoro wĩgiĩ aciari arĩa marauga nĩ ndirĩ na mbeca ona ndururu ya gũtwara mwana thukuru. Ntigaru nĩ hau thirikari ĩkĩingĩrĩire ĩrauga macibu mothe na ĩrathama thukuru mothe metĩkĩrie ciana cingĩre thukuru cia grade 10 ona itarĩ na bithi kana uniform. Andũ matirĩ na mbeca. So ũtonga wa bũrũri ona wakũra, okorwo nĩ gũkũra kũringana na margin ĩrĩa ĩrakĩrĩkana, ndiĩ kana ithimi icio cia gũkũra gwa ũtonga nĩ itwaranaga na mũhuko wa mũkenya wa kawaida. Tondũ hingo ciothe tũiguaga inflation nĩ yagwa, tũkaigua ũtonga wa bũrũri nĩ gũkũra na gĩkĩro gĩkĩ nginya gĩkĩna.
no wathikiriria andu no mararira ahuri biacara indo ciao ni ihingiririo kura poti angi anga nemekirwo atia ukaigua hingo ciothe sector-ini ya biacara andu no kurira mararira hihi weri wewe ta muhuri biacara rikana mukawa wina guo kana iria wendagia kana gatuka winako kana ni atawikaga ndiragua rira ria wonjoria rikwagiriire na munyeru turambia ona gukiragwo muthenya ndurumagwo utari uratuka ni mweri-ini wa Januari na turahopa maundu ni mekwagirira no hihi ni uraigua urugari wa guthuka gwa biacara kana uraigua urugari wa kugacira gwa biacara kwa ino wamuthi tuko tukiaraniria na mutaramu wa maundu megie wonjoria na utonga wa bururi ni ukora kiaranira Mwandĩki Jonathan Kamau no hono tuko tukiaraniria na wonjoria a sector itiganite kana honge itiganite nigetha matwire hihi wonjoria uramatwarithia na njira iriku na kana hihi marĩ na kĩoneki kĩa kugacira kwa wonjoria kana kugacira kwa biacara ciao guthii na mbere tondauga mwaka no mweru hindi tu Januari na maundu ni maingi muno magũkorwo makihanika mwaka-ini uyu ririkane ora tukiona tutirihe mwaka uyu kana tugikinya gatagati-ini utetini gukorwo thiite na mbere na kunyita na atetini megũkorwo makirekia tubeca hana haria tuko tugithiuruka guku guo bururi-ini tondu kwa ihinda iraya gutikoretwo na circulation ya mbeca ndie kuria thirikari ni itwaraga mbia na no irakiungania mbeca cia housing na cia kuria kungi no ni turenda kuona circulation ya mbeca na ona utonga wa bururi ungikurate na uko gutiri na mbeca iracenjania moko ati ni nguona tubeca tuguthi haria nywe gacai ngure kanyama ngiinuka kana ngure kire kingi aikodi no hoti ucio ndi na purchasing power ona utonga wa bururi ungikora na gikiro kiriku utiri hindi mundu andu magikona na mbeca mahuko tondu ria ni ndaga mundu uria ukurugita mukawa wake haria akaruga tumandathi akaruga cabaci akaruga tu sausage na ki ndinahota guthie kuria ria ndaremwo ni kuria nake uria ungi aremwo ni kuria nake uria ungi aremwo ni kuria mundu ucio indo icio harimwe gicunje gicio giguthuka na ruciu ru akanyihanyihia aruge tunina nini ugu ni kuonania na profit margin yake ningi no yacoka thi ni tondu ndanahota kwendia irio nyingi uria arendagia mbere hindi ya biacara irari njaga na uguo macio nimo maundu maria tukumurika no mbere nene ndenda kwamba kurora ndumiriri ciaku inyu mundu meire ndumiriri ndamenya ni nyingi ndumiriri ciaku cikaire ati nigetha thutha ucio twambe twaranirie na wonjoria makiaranirie na Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa na tucoke turikiririe na mutaramu wa maundu megie wonjoria no utonga wa bururi nigetha atutare hihi tubati gwika atia guthie na mbere ndacokereri thutha wa sekondi ciganona urathie na mbere guthikiriria tafarira ya Ũtaũku. Haya Jeff, jambo jioni. Tangu mwaka jana mifuko haina kitu, sio ni hata kidogo. Mwaka huu ni Mungu tu atatusaidia, afya njema na atupe chakula mezani. Shuda najera leto leke. Hai, no mage ukinyanira nguchini ni undu wa uria riera rihana ria ni Boniface kuma Kawedo kaharogucia ni hine matanya ma kibiashara. Niguo bei ya indo yagire, iganda ni ciagireirwo ni kwambiriria kuhuthira solar energy. Ni Felix Kiari kuma Gakui Kandara kaunti ya Murang'a rauga nigetha thogora wa indo cia muthingi uhote kugwa thi, iganda ni ibatie cinyihie production cost na njira ya kuhuthira alternative energy ohoro handu akuthagira thitima tondu ni kigire goro cia kihuthira solar energy. Haya Jeff mwega, indo kugia goro ni kuhotometie wonjoria jitago 2W kuma kiria watuka Kieni kaunti ya Nyeri. Waweru Burudi ni matugoithirie maguta kuhora horere nari aruge kuria kenda ikagio. Ngai niwe ungigacirithia utonga wa bururi ni kuheana mbura na Muthũi Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Icio no imwe cia ndumiriri ciaku. Na gavana wa Kirere arajira gutire na mbia arafu magoti mari iguru muno, arajira anyandikira kuria mwana wa TikTok, hakuna pesa Kenya, no job, so there is poor sanitation. Etagwo Sylvester Grace acio ni amanyandikira kuria mwana wa TikTok
nigumahumbira kidogo nigetha thome mwana uyu ungi wa message ngira igushingira hari uguo. Aya muthemo ngijogo auga atia itho ithira oi wonjoria thiini wa bururi ugumirwo ni ateti kwenda na kwaga gwiciria Wanjiku undu wigi magoti ta maguta kurugamirira o handu hamwe mari iguru muno. Ucio ni Mzee Mwangi Njogu kuma kuria Tetu county ya Nyeri. John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma kuria kia Matheri Githumu. Thaici mundu wi biacara-ini ndararia muno ni koru na andu othe ahaha wa irimu wa Gathuka mageithike. Asante. Cio no imwe cia ndumiriri ciaku na no ngathi na mbere na gucithoma. Karaha mundu akorwo atuma guku. Thank you. Ndira tobe tuthii kuria kwi mwandiki witũ-inĩ wa Kamũkũ nigetha tuthikiririe makaya ma onjoria kana hihi mendekithie mao na magitwire hihi marona atia mwaka uyu. Nitonda kwira muthenya nduri magutari uratuka mwaka uyu no mweru tufati tuge na matanya na mahoya ati biacara ni ikugacira nigetha gutikage na moritũ maingĩ ta mara marari kuo last year 2025 ona mwaka mweru wa 2026 tugei na mwihoko ati maundu ni mekwagirwo na maria turabatara thirikari fix nigetha biacara ciagire tuhopu ati ni mekwagira. Kamũkwa rehe onjoria cio tuigue hihi mawoni mao na mendekithie mao megie riera ria wonjoria guku bururi-ini. Ngatho cia mwanya muno Jeff Muga wa Waithirana ni matogwo watariria umuthi thiini wa tabarira ya utauku turataukira uhoro wigainie na riera ria biacara riria tuigirite mwaka mweru wa 2026 na ndekire na munyaka ukorwo nginyitana na mwahuria biacara guku bururi-ini. Hihi wanjitie na rito tire witagwo atia na hihi urutaga biacara iri? Kwa marito njitagwo John Githabai ruta wira wa matatu rira miaka aku 3 ndio wira wa sector-ini ya matatu. Njitagwo Monica Wanjiku na nyendagia matunda na nyendagiria ha BP. Ni ngatho. Hihi tukiambiriria no tutaririe ungitarĩria atia riera ria biacara bururi-ini ri tuigirite mwaka mweru wa 2026? Mwaka utina bia uru turabirio wega no riu economically twakorwo twithi tonona andu aria tukua aingi ni andu a thoko na andu a biacara na bado cukuru wakora andu acio maundu mao maingi makumetie thukuru-ini no thaici tuhinyikite hanini wira ni uthiete thi tondu andu mena mihango ya gucokia ciana cukuru ithuĩ matunda maitũ no gũte tũrate tondu matire na agũri. Nĩ ũrata thogora wa biacara mwaka-inĩ ũyũ ũgũkorwo ũkĩambatĩra kana nĩ ũgũkorwo ũgĩikũrũka? Kũringana na ũrĩa kwambia rĩ mangĩgũithia kũringana na maguta rĩ megũtũbiba mũno o ũrĩa marathi makĩgũithagia maguta na ithuĩ income itũ ĩkathĩa. Nĩ ngatho. Hihi nĩ mogwati marĩkũ mũhũri wa biacara agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora mwaka-inĩ ũyũ kana gũkorwo agĩthema namo? Rĩu mwaka ũcio ũrathirire rĩ nĩ twarĩ na moritũ maingĩ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya Gen Z na mabiacara nĩ mathũkire mũno mandũ no tũhoe gũkorwo kwĩna thayũ wĩra nĩ ũgũcenjia na nĩ ũkwagira. Magoti marĩa tũkoragwo namo ũgakorwo mũndũ nĩ aroni no wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ ngari no ũkorwo wahota kũrĩha ũgakorwo nĩ wakorwo na mechanical problem ũgakorwo ngari yaku nĩ nyitirwo maita maingĩ mbeca iria cia roni ũgakorwo we ngari yaku nĩ yatahwo no wĩna kĩrĩgĩrĩro gĩkatĩa gĩa kũinvest. Hihi no ũtarĩrie nĩ kanya karĩkũ karĩho thĩinĩ wa biacara nini kana biacara cia gatagatĩ? Rĩu anake aya rĩ tondũ nĩ maraheo mbeca cia biacara rĩ no magie biacara marore kana no magĩteithĩke na mbeca icio. Sector ya matatu nĩ ũkoragwo kuĩte maũndũ mothe Kenya mũndũ wothe ona invest ona investor mwerũ no ũkĩo succeed kwa matatu biũ na ũtuĩke kĩonereria kũringana na climate change kwa matatu nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩkoragwo climate no wĩingĩre season ya matatu ĩyo kwĩgĩrĩre no wĩingĩre season ingĩ kore indo nĩguo andũ matatu mareki challenge o torĩa ũkoraga mũrĩmi onake nĩ akorwo nĩ mba. Nĩ ngatho. Hihi tũkĩrĩkĩria tondũ wa mahinda nĩ mendekithia marĩkũ ũrĩ namo thĩinĩ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩho ya thirikari ya gũbacĩrĩra kana kũramata biacara nĩgetha gũkinyanĩria kana kwagĩrithia rĩera rĩa biacara mwaka ũyũ? Niĩ no hoye thirikari magerie gũtwarekera bara citũ na cikorwo twĩna nginya parking kĩngari ya rũmũrũ gũkuĩra hega no reduce kĩndũ kĩa mbere accident kĩndũ gĩa kerĩ thirikari ĩtũnyite guoko nĩ matũhe heavy duties taxes nĩgetha ona investor mwerũ ũroka aiguĩganĩire ona thirikari ĩyo endewe ĩgĩra kũrutĩra wĩra na ithuĩ tũtingĩthũra no tũkenage mũno. Rĩu magoti mau rĩ nĩ maratũhinyagĩrĩria mũno tondũ rĩu wagũra macungwa maya korwo nĩ ta 2,000 rĩ nĩ matinirio magoti ũgĩũka kwendio na hatirĩ kĩndũ ũrona. Nĩ ngatho. Ũtogwo wakĩigua Jeff Muga wa Waithĩra. Macio nĩ mamwe ma mendekithia marĩa mararutwo nĩ ahũri a biacara gũkũ mwena wa Nairobi magĩtĩtĩrithia harĩ na bata thirikari gũkorwo ĩkĩagĩrithia mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ nayo ya kũramata biacara nĩgetha gũtigĩrĩra wonjoria wa bũrũri nĩ wakũra na gĩkĩro kĩnene. Na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngĩkĩongerera ngacokia mwaro kũrĩ we studio njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
nä ngatho må no wainaina wakwa må komå rä na onjå ũcio na kaũndũ ka mwanya ndaigua kana kaũndũ kamwe ndaigua magweta o karĩa aingĩ njiguĩte makĩgweta nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti gũkorwo marĩ igũrũ na ihinda rĩrĩ ndĩrenda tuoe thimũ cigana ũna nĩgetha tũigue mawoni maku ũrĩ ta muonjoria ingĩoya thimũ ta igĩrĩ ũguo ngwĩciria igũkorwo ci njega. Meanwhile, kama mimi nikiwa fundi wa sweta hawanunui sare za shule ucio nĩ mũtheki Kĩanjata. Haya, bũrũri ti mwega ona hanini, mũthĩni no ateithirio nĩ mwene Nyaga nĩ Sami wa Maĩ kuma Naikuru. Inoro Jeff Mwaniki fundi wa Maela Ngai atuhe mbura nĩguo amu wa Njikũ ndarĩ na mwene. Haya, tuwe thimũ. Hello. Yabu. Kwero atia? Ucio no wakigogo-inĩ ta tũnyĩrĩ. Njĩra my brother. Gũkũ gũtirĩ na ũru no tũrakenera Ngai, gũkũ nĩke ngwĩre gũkũ ti kũru. Tondũ wa mbere gũkũ nĩ kũrakira gũkauranga ta rĩu Sunday gwatindire mbura na wiki ĩno nĩ kurangĩte. Rĩu ũrĩa tũĩ nĩ atĩ thirikari no tũngĩmĩũria rĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩragia Kenya ici no magoti. Tondũ rĩu okorwo nĩ ta gũkũ indo ciĩgiĩ mĩgũnda ta rĩu kũrĩ andũ mahandĩte tũbebe na kũrĩ andũ marakĩrĩa. Ũguo twĩna mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ rĩ. Nĩ ũkwagĩrĩra nĩ tiga kuona kũhinyĩrĩrĩka twĩhoke Ngai tondũ nĩ gũkwagĩrĩra. Nĩ wakigogo-inĩ Ngeithia wa Kang'ara Jeff. Asante sana. Thengi mũno wa Kĩgogo-inĩ. Thimũ ĩngĩ ĩmwe. Halo. Kanyarwa wa Tiboroa Ndĩkĩrĩco mũrĩmo-inĩ. Halo. Halo Jeff. Kwero atĩa? Nĩ kwega mũno nĩ mũthuri wa Nyenya kuma Kĩambu Ting'ang'a. Reke ngwĩre bũrũri ũgacĩraga nĩ ũndũ wa Ngai. Tarĩu kwĩ hĩndĩ mbembe irendagio mũkebe ciringi 30. Rĩu iroima igana rĩa 50 mũkebe the same kĩrĩa mũkebe ũcio 150. 150 na hĩndĩ ũrĩa Ngai aheanĩte mbura kĩmera kĩrĩa kĩrathirire rĩ. Oima ciringi 40. Koguo bũrũri ti thirikari ĩkorwo ĩ njũru nĩ Ngai ũheanaga mbura. Kinya ona waiga mboga ingĩgũrwo thoko andũ maratio materere mũgũnda makaruga ngima. Koguo Ngai niwe ũngĩheana andũ mahoe Ngai mũno na metĩkĩre bado kũruta wĩra. Tondũ Jeff ona Ngai aheana mbura kũrĩ andũ angĩ maraga mathangũ barabara. Ngai no akũhe kĩndũ ĩ barabara. Hapana. Koguo andũ metĩkĩre kũruta wĩra na mahoere bũrũri ũyũ mũno mũno. To Kenya yathũka yagĩra no yao. Asante. Ngai akũrathime Jeff na Inoro. Ona ũrathimo mũno. Tũtikũrathimo ĩngĩ reke thome ndũmĩrĩri ya Kanyarwa wa Tiboroa auga ekũrekererio mũgumo-inĩ. Yes, no manyihirie magoti tondũ nĩ maritũ nĩguo ũtonga ũgacĩre. Kagenyi marĩ kuma Caragita biacara thaa ici ithiĩte ĩthĩ mũno kũringana na ngarama ya mũtũrĩre. Hi Jeff Njũgũna wa Majani Village Mũhoteto Laikipia nĩ kũũru mũno, circulation ya mbeca iko chini hata huku mashambani. Haya icio nĩ njaga ndĩrenda tũthiĩ kwĩ Njathani Kamau nĩgetha tũrehere mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria na ũtonga wa bũrũri atũtare ũrĩa tũgwĩka nĩgetha biacara citũ ihote kwĩrũgamia na gwĩtiria moritũ marĩa hihi cingĩtũngana namo mwaka-inĩ wa 2026. Karibu sana Njathani Kamau tũrehere mũtaaramu ũcio. Nĩ ngatho cia mwanya Jeff na tũgũgĩtarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka maũndũ makĩgiĩ ũtonga wa bũrũri na maũndũ marĩa tarĩngĩ tũngĩgĩtanya mwaka ũyũ wa 2026. Ngĩkĩrĩ na mũrutani na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri nĩwe Ndagĩtarĩ Steve Gacie. Ndagĩtarĩ Gacie no gĩtũtarĩrie nĩkĩ tũngĩgĩtanya thĩinĩ wa rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ mĩeri ĩgũka. Rũhonge rwa ndari rwa bũrũri wa Kenya Bureau of Statistics na rũhonge rwa World Bank na IMF nĩ rũtanyĩte atĩ economy ya Kenya harĩ mwaka wa kuma 2025 to 2027 ukiuga particularly 2026-2027 nĩ rũtanyĩte atĩ ũtonga wa bũrũri nĩguo twĩtaga GDP nĩ gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 4.9 kinya 5%. Nĩ kuga kuma mwaka ũcio ũrathirire noyo economy ndĩronania ndĩtanyĩtwo gũkũra mũno na gĩcunjĩ kĩnene no hihi turume ĩmwe kana turume ĩmwe na nuthu. Na mwaka ũyũ wa 2026 nĩ maũndũ marĩkũ twetereire mũno tarĩngĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa indo na thogora wa mũtũrĩre? Inflation rate ĩthimaga ũgarũrũku wa bei wa irio, especially irio, transport, maũndũ marĩa tũhũthagĩra o mũthenya nĩmo the inflation rate ĩthimaga ũgarũrũku either gũthiĩ igũrũ kana gũthiĩ thĩ. Inflation rate
ya Kenya kuma mwaka wa 2025 Kenya 2026 irugameire at 4.5%. It is most likely inflation rate ne kuhaisha todo wagitumi kimwe wagi wa mbura tondu ni turagire na kindu gitagwo inadequate rainfall hari bururi na riria mbura yaga ni kuga indo ta nyanya mboga gitunguru iria bebe ona kinya mboco iria ingiragethirwo especially the dry cereal ni kuragire na crop failure kuria kugira bataraire uko kwina maciaro maingi mairio koguo the food baskets cia bururi itina ciarithia irio nyingi toria kuratanye thitima itu tumeciarithagia kuma mai-ini koguo riria mbura yaga the yield ya thitima ni thiaga thi koguo bururi ugathie kuhuthira thermal generated electricity na ni koragwo igoro koguo most likely ni undu wa cost ya thitima kwaga mbura njiganu kungikorwo thogora petrol ngihaisha thogora wa transport ukihaice koguo most likely ni tukuona inflation rate iria tukiuga month to month hena gitumi kingituma inflation ihaice na nitutanyete taingi mbeca iria o mundu arahuthira ni cigukorwo cikiongereka kana cigukorwo cigicoka thi. Ndagitari Gaciĩ ni atatugitanya mwako gukohiana hari hinya wa mundu gukorwo akigura kindu kiria arabatara na mahuthiro ma mbeca ni matanyetwo kuongerereka kana megũikara haria mari. Turongoreirie budget ya thirikari ya mwaka wa 2025-2026 despite aikorwo interest rate ni ikugwa ni turona thirikari no irathi na mbere gukomba mbeca kuma the domestic market. Maria thirikari ya komba mbeca kuma the domestic market kuga nigo gukorwo na crowding effect despite interest rate kugwa thirikari no irathi na mbere gukomba koguo andu individual na the small and micro enterprises na medium enterprises ona even corporates no inamo gukorwo itaku access kana itakiona kuheo maroni tondu fegi no eguthii na mbere gukombia thirikari na argument is riria thirikari yakomba kuri kuma mafegi the risk factor ni nini gukira riria mundu kiumbe akomba koguo ona korwo interest rate ni igwagwite most likely biashara nini na individuals no marimo ni ku benefit tondu already kuri na gutharana kuri na uthari thirikari irio gikabu-ini kia gukomba mbeca kuma mafegi-ini maitu ma bururi. Ningi kionoria kingi thirikari through treasury board ya maroni ati no guguthie na mbere nĩ ngatho mũno Ndagĩtarĩ Gaciĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Jeff na ndikĩ na ũndũ ũngĩte ũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno Jathan Kamau mũrĩ na Ndagĩtarĩ Steve Gaciĩ na ndaigua nĩ ahutia maũndũ maingĩ nginya ona megiĩ ũhoro wĩgiĩ mbura na mbura nĩ nyitaga nĩ temaga itemi inene mũno. Mũthuri wa Inaina nĩ akorwo atwĩra kũngĩgĩa mbura ona mathĩna maingĩ nĩ mathiraga tondũ ona mũndũ nĩ athiaga mũgũnda-inĩ ũgakora manyeni ũgatua mbembe ni igukura ukorwo wikire gorogoro cigana ona uthio theithie na mone gya kuria no gutari na mbura mathina ni maingiha muno tondu kira giothe murabatara kuria kirauma mihuko-ini na murata witu to Jora Muboro kuma kuria raria ranjira turehoka economy ni go stabilize thirikari thutha wayo kuriha pending bills na nigetha kuge na circulation ya mbeca no rauga thirikari ni batie nyihie VAT na eherie double taxation nigetha mu Kenya atige guthĩnĩka kana kuhinyiririka. Ucio ni Jora Muboro kuma kuria rari na ndona mathaa makwa mathiĩte guthii ndatigia ni ndakaria ndagĩka igĩrĩ ũguo kana ĩmwe ya ribari njokie ngatho kuria ndikitwo mohoro Jathan Kamau wa Inaina wa Kamokwa na Weru wa Mwangi ni undu wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Njokie ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa we wandĩka message wahũra thimũ nawe wandĩka kũrĩa TikTok
ndimucokerie ngatho muno ni undu wa kunyita itemi tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩngwendete na ngagũtĩa mũno tũgũcemania na ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff.